Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ũyũ arĩ mũthenya wetano tũgakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ ya Uge Waku, na tũgakũria ũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Tabarĩra ĩno tũyaragĩrĩria maũndũ marĩa marakũhutia we ta mwĩroreri. Mũthenya wa ũmũthĩ tũtikĩrĩ ithuika studio. Mwena wakwa wa guoko gwakwa kuomotho twĩna seneta wa kaunti ya Nyĩrĩ, Wahome wa Matinga, ũrĩa na no mũmemba wa komĩtĩ ya ngirigaca mbunge-inĩ ya Senate gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na kinyi ndeto ciĩgiĩ bataraitha ya Mathara, ndeto iria ikoretwo ikĩrugũra ũrugarĩ mũingĩ mũno, na iteti matiganĩte a ikĩro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magĩkoretwo onao makĩarĩrĩria ndeto ĩyo. Icio nĩcio ndeto iria tũgũkorwo tũgĩkinyĩra na kinyi ndereti-inĩ itũ ya ũmũthĩ, tabarĩra-inĩ itũ ya Uge Waku. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũririkane o ta mũtugo, ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi ũkoragwo ũnyitĩrĩire, kana ũrĩmi ũkoragwo ũnyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 33 kĩa wonjoria wa bũrũri, na ũkoragwo wandĩkĩte makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa andũ arĩa maikaraga kũrĩa matũũra-inĩ, na no wandĩkĩte makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa andũ arĩa othe mandĩkĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo tũkĩhutia cia ũrĩmi na ũhoro wĩgiĩ bataraitha ya Mathara, tũgũkorwo tũgĩkwarĩria we wĩ mataũni-inĩ na we wĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ, tũkũmenyithie ũrĩa ũrĩmi ũhutĩtio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ bataraitha ĩno ya Mathara ĩkoretwo kuo. Mwena ũyũ ngũkorwo na mũtaaramu wa ũrĩmi etagwo Samuel Gacerũ. Nĩ egũkorwo agĩtũthathaũrĩra na njĩra ndikĩru maũndũ megiĩ ũrĩmi, na nĩkĩĩ gĩtũmaga twende kũhũthĩra bataraitha, na nĩkĩĩ gĩtũmaga no nginya tũhũthĩre bataraitha kũrĩa mĩgũnda-inĩ, na ũguo ĩngĩũka ĩtarĩ ĩrĩa ĩkinyanĩirie ikĩro ĩngĩkorwo ĩkĩhutia magetha mĩgũnda-inĩ na njĩra ĩhana atĩa. Tũririkane atĩ harĩ ciringi 100 bũrũri wa thũkũma, ciringi 65 cikoragwo ciumĩte honge-inĩ cia ũrĩmi. Ũguo ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ, no tũgũkorwo tũgĩgũtwara kũrĩa matũũra-inĩ, tũkĩaranĩria na andĩki aitũ matũũra-inĩ o hamwe na mũrĩmi kũrĩa matũũra-inĩ, makorwo magĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire ũhoro wĩgiĩ bataraitha ĩno ya Mathara na ũrĩa ĩrahutia ũrĩmi. Ũguo nĩ ndereti ũtekwenda gũikara haraya nayo. Rĩu nyambe ngũcokie mwena ũrĩa ũngĩ kwĩ Njambi wa Njaũ, akorwo agĩtũmenyithia na njĩra ya matemo marĩa mahanĩkĩte gũkinyĩria ithaa rĩrĩ. Njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na tuthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya matũũra-inĩ maitũ, twambe tũmenye mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Tũkwambĩrĩria na kaunti ya Nyandarua, kũrĩa tũramenyithia atĩ seneta wa Nyandarua John Methu nĩ agĩte na gĩikaro na ajumbe mbunge-inĩ ya kaunti ĩno, kũrĩa atarĩirie maũndũ matiganĩte marĩa akoretwo agĩkinyanĩria ta seneta. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi arĩ na riboti ĩno makĩria. Seneta John Methu oete mweke ũcio kwarĩria gĩikaro kĩa mbunge, kũrĩa atarĩirie wĩrutĩri wake gũthingata thirikari nene ya kaunti nĩguo gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Atarĩirie imwe cia tabarĩra iria akoretwo nacio ta barabara, maĩ, thitima, gatagatĩ kaingĩ iria itanyĩtwo gũteithĩrĩria kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ. I led the delegation of the members of parliament from Nyandarua to the Ministry of Roads and Transport. A commitment was made by the Cabinet Secretary for Roads and Transport, the Honorable Kipchumba Murkomen, that his ministry will come up with a workable formula to ensure that contractors are back on site and the progress on the improvement of roads to bitumen standards commences across the county. Akĩaria na andĩki a mohoro nja ya cikaro cia mbunge ĩyo, oho Seneta Methu ahinyĩrĩirie bata wa mbunge cia matũũra gũkorwo ikĩrũgamĩrĩra na kĩgĩna kĩao itekũrũthĩrĩria kũgaĩrwo nĩ wabici cia ngavana. Mbeca cioka, tondũ mbunge ina accounting officer wao wĩtagwo clerk, mbeca cigoka direct kwĩ mbunge, makahũthĩra, magacokia ciũria o enyewe, nĩgetha hatikagĩage na thĩna wa mbunge ĩgĩthiĩ kũria kĩũria makahingĩrwo mbeca. Tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nĩguo gĩtaro gitũ kĩa Mount Kenya gĩkorwo na ũtongoria mwega na ũtongoria ũgũkorwo ũgĩserve andũ arĩa matũthurĩte. Ngiribota Inooro TV kuma Olkalou, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩhetũkĩtie watho wa kũramata thũgũrĩ ya njohi nĩguo kũhũrana na ũthondeki, wendia na ũnyui wa njohi cia ibango iria ituĩkĩte kĩhĩnga kĩnene kũrĩ mĩciĩ mĩingĩ kaunti-inĩ ĩyo. Gavana wa kaunti ya Naikuru ekĩrĩte kĩrore watho ũyũ thutha wa kũhetũkio nĩ mbunge, akiuga thengia wa njohi gũkorwo nĩ ĩrehaga kĩgĩna kĩnene kũrĩ thirikari, no nginyagia mĩtũrĩre ya aikari a Naikuru ĩbacĩrĩrwo. Robert Wamaina nĩ mwandĩki witũ Naikuru na nĩwe ũrĩ na ndeto ici makĩria. Gavana Kihika ekirite thairi watho ũyũ thutha wa kamĩtĩ ya wonjoria mbunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru gũthiũrũrũka kaunti-inĩ ĩno kũngania woni na gũcoka gũtemania mendekithia thĩinĩ wa cikaro cia mbunge. Rĩu Kihika akiuga watho ũyũ mwerũ nĩ ũgũteithĩrĩria gũkombora mũingĩ wa Naikuru kuma ũnyui-inĩ wa njohi cia ibango na kũhũrana na ũthondeki hamwe na cienderio cia njohi ĩno, akiuga thengia na gũkorwo kũrĩ na mamirioni ma mbeca monganagio kuma kũrĩ thũgũrĩ ya njohi, muoyo na mũtũrĩre wa mũikari wa Naikuru nĩ wa bata makĩria. Alcoholic abuse is rampant in Nakuru County, and my government recognizes that if it is not controlled, it can lead to breakdown in social order. Whereas we acknowledge that liquor licensing is one of the major revenue streams of the county, the well-being and survival of our people is of equally paramount importance. Nĩ watho ũrĩa ũhete minista wa wonjoria kaunti-inĩ ya Naikuru hinya wa gũtua nĩ kũ gũkwenderio njohi na nĩ kũ gũtekwenderio. Gũkũ nacio kamĩtĩ cia icigo mbunge ciothe 11 cia Naikuru ikĩheo hinya wa gũthingatithia mawatho maya. Nĩ twaheo rĩu kamĩtĩ ciothe iria cikoragwo at sub county level nĩ ciaheo mahinya. Nĩ mathire basarĩ-inĩ tondũ matingĩhota kũruta. Nĩ mbunge ya Naikuru magĩkĩrwo thaĩri nĩ gavana wa kaunti ĩno Susan Kihika. Itanya inene arĩ gũtigĩrĩra watho wa njohi ũndũ ũmwe na wendia wayo nĩ wakorwo ũgĩtabarĩrwo makĩria thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. O rĩrĩ thirikari yambĩkĩte mbara ya njohi ngananie onjoria thũgũrũ-inĩ ya wendia wa njohi mwena wa Njabi-inĩ Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mambĩrĩirie gũthomithio ciĩgiĩ mawatho merũ marĩa megũkorwo magĩtongoria wendia wa njohi ĩno. Mathomo maya mokĩte mbere ya onjoria aya kwambĩrĩria kũgata marũa ma thũgũrĩ ĩno marĩa magataga o mwaka kũhĩtũkĩra thirikari nene. Annie Ngigĩ wa Nyamũ nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Sababu tumekuwa na taũni-inĩ ya Njabi-inĩ rũhonge rwa wathani na rwa kaunti rũrĩa no gĩcunjĩ kĩa bodi ya ũthũrimi wa wendia wa njohi mwena ũyũ magomithanĩtie onjoria arĩa matigarĩrĩire wonjoria-inĩ wa njohi mwena ũyũ na muoroto nĩ kũmanora cia mawatho merũ marĩa marathondekirwo ma wendia wa njohi. Nĩgetha ndũgatĩkĩrwo advantage nĩ mũndũ wĩgĩre gakopi ka watho ũrĩkũ. Watho ũyũ wĩho ona ũngĩthiĩ website ya Nyandarua County, watho ũyũ wĩho. Ũrĩka wabici ya sub county administrator, watho ũyũ wĩho. Nĩgetha onawe no ũgerere through wĩ mbaũ na kana manager, nĩgetha ona maũndũ marĩa tũraerwo ũhoro wa mathaa, it will be so clear in your mind mathaa marĩa mabatarĩkanĩte. Onjoria aya maugĩte kũrutithania wĩra kwa hakuhĩ gatagatĩ ga thirikari cia matũra na onjoria arĩa mekũgata marũa nĩkuo gũgũteithĩrĩria hanene kuona ũtorania harĩ mbara ya kũhũrana na njohi ngananie ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ thirikari. Ona borithi ndĩngĩmenya mũndũ endagia njohi njũru, ona cibũ ndangĩmenya njohi ĩrĩa njũru yendetio kwao, no niĩ nĩngũmenya itirwo kĩrabu gĩkĩ kĩngĩ na thaa iria itirwo njohi njũru. Koguo rĩ, andũ a irabu nĩo magĩrĩirwo gwĩka mũcemanio, twĩke mũcemanio na anene acio tũmaiguithie ũrĩa njohi njũru tũngĩhota kũhũrana nayo. So far hau tũkinyĩte kũrĩ na maũndũ tuonete macenjetie, tondũ kuma rĩrĩa gũkoretwo na ũhoro wa atĩ andũ nĩ manyua njohi na ya mathũkĩra, ona angĩ tũkona na tũkagĩa ona mathiko. So far nĩ tuonete ũndũ ũcio nĩ ũthiĩte na mbere ũcokete thĩ, na nĩ tũretĩkia season 2 andũ nĩ mekuona kwĩna tofauti nyingĩ mũno. Mathomo maya marakundi arĩa mehotorete gũtwarithia na mbere biacara cia nduka cia wendia wa njohi na irabu, thirikari ĩkiuga mawatho macio no nginya marũmĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Mwiroreri, riu ni twaingira ikereka ringi ria tabarira itu ya muthenya wa umuthi, na o ta uria ngugutariirie hau kabere, twina ageni guku thiini wa studio nigetha tuhote gutaukwo wega ndeto ciigie bataraitha ya mathara kana bataraitha itakinyaniirie ikiro. Na ni ngukwirite ati mwena wakwa wa studio ndina senator wa county ya Nyeri uria witagwo Wahome wa Matinga. Na Wahome wa Matinga to senator tu, ni ikaraga board-ini kana kamiti-ini ya ngirigaca thiini wa bunge ya Senate. Wahome wa Matinga, mheshimiwa, karibu sana guku kwa Inooro TV. Nigetha twaranirie ndeto ĩno ya bataraitha, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩhinyĩrĩirie arĩmi aitũ ngoro. Nĩ twĩ president rĩrĩa oire wathani nĩ augire tũtigũcoka gũ subsidize consumption, tũrĩ subsidizaga input. Bataraitha nĩ gĩkĩro kĩmwe kĩrarĩ kĩa igũrũ mũno. Tũririkane yaumaga 7,000 ĩgĩcoka ĩkĩherũka nginya 2,500. Tũririkane atĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ wagi wa irio, na nĩ ũndũ wa gũ provide food security akiuga no nginya tũcoke mĩgũnda, akiuga no nginya tũnyihie input ya bataraitha ĩkorwo ĩrĩ na bei ya raithi. No unfortunately kũrĩ andũ magĩthire makĩnyita ndeto ĩyo na makĩenda gũ take advantage, marambĩrĩria kwenderia andũ bataraitha ĩrĩa ĩtarĩ yo, na ndeto icio nĩ ituĩkĩte cia gũtũma ithuĩ ta kamĩtĩ ya Senate tũgakorwo tũgĩka inquiry, tũgathiĩ matũra-inĩ, tũrarĩ Embu, tũrarĩ Turkana, tũrarĩ kũndũ Laikipia, tũrarĩ kũndũ gũgwĩtwo Nandi, o tũkĩgeria gwetha ndeto icio harĩa ikinyĩte. Nĩ tũronire maũndũ maingĩ mamwe ma kũmakania, na nĩ maũndũ tũkuga atĩ ithuĩ ta Senate Committee ya ngirigaca ĩrĩa ĩtongoragio nĩ chairman Mũrango nĩ tũgũtindĩka ndeto icio nginya tũmĩkiuga atĩ mũndũ wothe ũrakorirwo agĩkuruhana na ndeto ĩno nĩ agũkorwo agĩtwarwo magoti-inĩ. Mheshimiwa, tũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire tũkinye haha gũgĩgakinya atĩ rĩu Senate nĩ yauga rĩu nĩ twambĩke ũthuthuria nĩgetha mũthiĩ kaunti-inĩ ici mũthiangĩte icio wagweta, twakinyire haha atĩa? Wa mbere reke twambe tuge nĩ ũkoroku wa ahũri biacara aigana ũna. Tuge andũ arĩa makorirwo makĩona nĩ mũbango ũcio nĩ mũbango ũrarĩ wa mbeca nyingĩ, wa bilioni nyingĩ mũno cia mbeca. Arĩa athondeki a bataraitha na arĩa mendagĩria bataraitha makenderia National Cereals Board, nĩ kũrĩ andũ makirire magĩciria nĩ magũ take advantage. Tũririkane atĩ mĩhuko ĩyo ti ndĩrarĩ bataraitha ĩyo kĩgĩna kĩrarĩ kĩnene mũno, koguo andũ amwe harĩ andũ amwe harĩ kambuni iria cirendagia bataraitha, kambuni 15, harĩ kambuni cigana ũna kana andũ kĩũmbe mathire makĩnyitana na andũ a NCPB makĩmenya no matuĩke a kũhenia andũ. No na ningĩ no tũracokire tũrona atĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrekĩrĩtwo nĩ thirikari ya gũtwara bataraitha matũra-inĩ onayo nĩ ĩrarĩ na gathĩna kidogo, na nĩkĩo kũrĩa Senate tũracenjirie tũrauga rĩu last mile tũkũhe counties mbeca milioni 100 rĩa kĩndũ nĩgetha last mile kũ make sure atĩ bataraitha nĩ yakinyĩrĩra mũrĩmi ĩkorwo ĩkĩrutwo nĩ county, ona kũhakikisha atĩ quality ya bataraitha ĩrĩa yatwarwo nĩyo ĩgakoragwo ĩgĩcũthĩrĩrio na njĩra ya mwanya. Wakorwo wera mwĩroreri atĩ nĩ kwahetwo kambuni 15 nĩcio ciahetwo wĩra wa ũyũ wa kũ distribute fertilizer kana wa gũtwara fertilizer kwĩ NCPB. Hihi ta thirikari rĩ, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mwagathĩkĩte ya gũthuthuria kana kambuni ici nĩ irarehe bataraitha ĩrĩa yagĩrĩire? Wa mbere nyambe njuge atĩ harĩ procurement process ĩrĩa tũhũthagĩra ya 2016, mĩtaratara ya gwĩka due diligence ĩkoragwo ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkoretwo ahetwo wĩra ũcio, ũcio ahetwo National Cereals and Produce Board, na magĩikia tenda, andũ magĩikia tenda gũgĩkwo due diligence. No gatagatĩ-inĩ ga gwĩka due diligence harĩ andũ mokire magĩkungia thirikari wara ati athondekia bataraitha, magĩũka ta merchants nĩo metagwo tenderpreneur, magĩũka magĩthondeka mikakati ya gũtwara bataraitha ũrĩa tũrenda rĩu gũtuĩria. Na ngwĩciria Friday twĩna gĩikaro na andũ magwĩtwo KEBS nĩgetha tũmenye nĩ maheanĩte certification, tũcoke tũkorwo twĩna gĩikaro na andũ acio othe marendagia bataraitha nĩgetha matũtarĩrie atĩ kuma factory ciao nginya kũrĩa kwa NCPB bataraitha yatwaragwo atĩa. No nĩ ngwenda kuga haha atĩ mũndũ wothe wahusikire, tondũ bataraitha ĩrĩa ĩratwaragwo kũrĩa matũra-inĩ yatwaragwo nĩ ngari ĩna delivery, koguo namba cia ngari nĩ ciandĩkĩtwo, ndereba ũrĩa watwarire atwarire mĩhuko igana, maũndũ macio mothe nĩ mandĩkĩtwo. Nĩ tũgũcoka tũrũmĩrĩre angĩkorwo mũndũ nĩ athire agĩtwara bataraitha akĩmenya bataraitha yake ti njega na agĩtwaragwo kwa board nĩgetha ĩheo arĩmi, nĩ tũgũkorwo tũgĩtindĩka tũreka forensic audit nĩgetha arĩmi marĩhwo hathara. Na ndingĩaria ũhoro wa hathara to mbeca iria mũndũ agũrire bataraitha, tũrauga nginya loss of anticipated harvest, nĩ kuga atĩ mũndũ nĩegũkorwo akĩrĩhwo kĩmera gĩake kĩrĩa kĩrora nĩgetha mũndũ ũngĩ ndakanecirie gwĩka Amba ũhorere hanini mheshimiwa, ngũrie atĩrĩrĩ, wauga nĩ kwarĩ na procurement process kana mũtaratara wa kwamũkĩra bataraitha ĩno kuma kũrĩ mũthondeki yũke nĩgetha ĩkinye thito-inĩ cia NCPB. Kũringana na ũthuthuria mwĩrĩa mwĩkĩte gũkinyĩria rĩu rĩ, nĩ ha twagondereire, nĩ ha hagonyokeire nĩgetha gũtuĩke atĩ rĩu kuma kwĩ NCPB mũrĩmi nĩ ekwamũkĩra bataraitha ĩkĩrĩtwo mũthanga thĩinĩ? Gwathire atĩ andũ amwe, andũ arĩa akoroku, andũ a kwenda kũhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ, rĩrĩa marorire process ĩyo ya gũtwara bataraitha kuma Nairobi gũtwarwo kũrĩa NCPB depots cia matũra tofauti, Embu, Nyĩrĩ, Sagana, kũrĩa kũngĩ, gatagatĩ-inĩ gaka ngari yabokerwo kuma factory ĩtanakinya kũrĩa thĩinĩ wa NCPB, gatagatĩ-inĩ kau harĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga. KEBS kĩrĩa ya certified na kĩrĩa kĩa deliveragwo, tondũ bataraitha ndĩrambaga kũrehwo gũkũ Nairobi, ĩraumaga factory ĩgatwarwo depots tofauti tofauti thĩinĩ wa thĩ kũringana na mĩhuko ĩrĩa mũndũ ahetwo. Nĩ kũrĩ andũ makirire makĩona nĩ manina raw materials cia gũthondeka bataraitha, na handũ ha gũthiĩ na mbere na gwĩtia raw materials ingĩ, magĩciria no mathondeke gacĩra kangĩ. Kau nĩko ũrakoraga atĩ nĩ kũrekĩrwo rũrua rwa ng'ombe, nĩ kũrekĩrwo mbimbi cia mbũri, nĩ kũrekagĩrwo mũthanga, nĩ kũrekagĩrwo mahiga, nĩ kũrekagĩrwo kagoto, nĩgetha mahote gũthondeka mbeca, tondũ kũrĩa arĩa maroyaga bataraitha matirĩ na facility na matirĩ na technology ya kũ-verify bataraitha ĩno kana nĩ njega kana ti njega. O kĩrĩa marekaga no gũcaina delivery, nĩ mĩhuko 10,000, 10,000 ikanengerwo arĩmi, nginyagia rĩrĩa arĩmi monire bataraitha nĩ njũru, nĩguo kwamenyekire kũrĩ andũ marahũthĩra njĩra icio na nĩ moĩkaine nĩ andũ fulani. Kĩrĩa tũgũthondeka nĩ mĩtaratara atĩ moving forward bataraitha ĩno ĩgĩtwarwo matũra-inĩ nĩ ĩrĩkoragwo ĩrĩ serialized, nĩgetha mũhuko korwo nĩ namba ĩmwe watwarwo nĩ ng'ania Embu, gũkamenyeka mũhuko wa namba ĩmwe watwarirwo nĩ kambuni fulani kũrĩa Embu. Ndagĩka ĩmwe tu rĩu kwa ihinda rĩrĩ, mwĩroreri, nyambe ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa nake mũruna wakwa ũgwĩtwo Haron Njoroge wa Maina akĩrĩ eharĩirie na mũgeni nĩgetha atũtarĩrie ciĩgiĩ ũrĩa arĩmi aitũ marahutio nĩ bataraitha ĩno ya Mathara. Haron. Thank you, Jambi. Toguo atarĩria mwena ũyũ wa studio na toguo ngũtarĩirie, twĩna mũtaaramu wa ũrĩmi etagwo Samuel Gacheru kuma kambuni ya Stakayas ĩthondekaga mbegũ cia mboga na cia nyeki. Nĩ egũkorwo tũkĩnyitanĩra nake. Tũkũnyite ũgeni mũno, Bwana Gacheru, gũkũ kwa Inoro TV tabarĩra-inĩ ya Uge Waku. Tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ bataraitha na bataraitha ĩno ya Mathara na ũrĩa ĩrahutia ũrĩmi kũrĩa matũra-inĩ. No tũkĩambĩrĩria, hihi no ũtũtarĩrie nĩkĩĩ gĩtũmaga tũhũthĩre bataraitha mĩgũnda-inĩ na no nginya hihi tũhũthĩre bataraitha ĩyo? Nĩ wega mũno na njokie ngatho nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ kwa Inoro TV. Reke nyambĩrĩrie kuga atĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa fertilizer na nĩgetha tũmenye kana nĩma nĩ ĩbataranagia harĩ mũmera, no nginya twarie ũhoro wa fertilizer nĩ kĩ. Na toguo wauga, kaũndũ kũnjĩtĩkĩria ngwete njuge, ndutaga wĩra na kambuni ĩrutaga wĩra wa mbegũ ĩtagwo Stakayas. Na kĩrĩa gĩatũma nyende kũgweta ũhoro wa mbegũ, Haron, nĩ tondũ maũndũ maya mothe tũraria ma fertilizer tũtingĩaria korwo gũtirĩ mbegũ. Ũguo no nginya twambĩrĩrie na mbegũ nĩgetha tũke harĩ fertilizer. Na rĩu rĩ, nĩgetha njokie kĩũria gĩaku rĩ, fertilizer nĩ kĩ? Fertilizer njuge nĩ irio cia mũmera. Mũmera ũgĩkũra nĩ ũbataraga irio o kuma harĩa kĩambĩrĩria kinya mũico. Na irio ici cia mũmera nĩ ikoragwo igayanĩtio na matĩna. He itĩna rĩa mbere rĩa harĩa ha kũmera nĩgetha mũmera ũrute mĩri, he itĩna rĩa kerĩ rĩa gũkũra na kũruta mahuti, na he itĩna rĩa gatatũ rĩa gũciara. Ũguo na njĩra nguhĩ tuge fertilizer nĩ irio cia mũmera iria ibataranagia matĩna-inĩ macio matatũ ha mũmera gũkũra. Na rĩu rĩ, no tũhũthĩre, tũhũthagĩra fertilizer tondũ matĩri maitũ nĩ mathire makĩnyihagia ũnoru. Nĩ tũĩ atĩ andũ arĩa marĩmaga kũrĩa mĩtitũ-inĩ kũrĩa gũtarĩ kwarĩmwo nĩ mathiaga makarĩma irio ciao matekũhũthĩra fertilizer kana matekũhũthĩra fertilizer nyingĩ. No rĩu mĩgũnda itũ nĩ yatũmĩrirwo mũno, ũguo ũgakora tĩri ndũrĩ na irio njiganu cia mũmera. Ũguo tũgakiuga atĩrĩ, nĩkĩo twĩkĩraga fertilizer tĩri-inĩ nĩgetha tũteithĩrĩrie mũmera ũrĩa witũ ũhote kũruta mĩri, nĩgetha ũhote kũrĩa kĩrĩa kĩnini kĩ tĩri-inĩ. Na ta ũrĩa tũĩ nĩ atĩ fertilizer ĩyo ĩiki ndĩngĩkũria mũmera. Ũngĩoya fertilizer kiro ĩmwe wĩkĩre irima rĩa mũmera ndũngĩkũra, na nĩkĩo twĩkĩraga kanini kanini. Ũguo njuge gĩtũmi gĩa kũhũthĩra fertilizer nĩ tondũ tĩri witũ nĩ wahũthire ũkĩaga irio cia mũmera. No ti kuga atĩ tũtingĩrĩma tũtarĩ na fertilizer, no tũrĩme na thumu wa mahiũ. No nĩ ũbataraga kuongererwo hinya nĩgetha mũmera ũhote kũruta mĩri, ũhote kũrĩa irio icio twĩkĩrĩte thĩinĩ wa tĩri. Nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ maũndũ matatũ marĩa bataraitha ĩhũthĩkaga harĩmo, ũhoro wĩgiĩ gũteithĩrĩria mũmera kũgĩa na mĩri mĩega, kũgĩa na mahuti kana mathangũ, na ũhoro rĩu wa gũgĩkua kĩrĩa rĩu tũrabatara kuma kwĩ mũmera, maciaro rĩu ma mũmera ũcio. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa Bwana Gacerũ ũkũigua kwĩna bataraitha ĩtakinyanĩire ikĩro thoko-inĩ na nĩ hĩndĩ ya mahanda, ũraigua atĩa kana nĩkĩĩ twetereire gĩkorwo gĩkĩhanĩka hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi hihi ekwaga bataraitha kana ekuona bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro? Reke njuge ũcio nĩ ũndũ wĩna ũgwati mũnene mũno, tondũ nyambe njuge he mĩthemba ĩtatũ ya mĩmera ĩrĩa tũkũragia. He mĩmera ĩkũraga na thikũ nini, na haha ũnjĩtĩkĩrie ngwete mũmera ũmwe ũkũraga na thikũ nini mũno wĩtagwo Courgette Star 823. Ũcio nĩ mũmera ũkũraga na thikũ 40 kinya 45. Ũngĩrora thikũ icio Haron, nĩ thikũ nini mũno. Ũguo mũmera ũyũ ũngĩaga kĩambĩrĩria kĩega, wĩbangaga ũkamenya gũtirĩ na irio cia kũigana. Na nyende kuga atĩrĩrĩ, tondũ no nyende arĩmi mamenye ũguo, mũmera, bata wa mũmera guo mwene gũkũra nĩkĩ? Ndũkũraga nĩgetha ũtũhe irio, ũkũraga nĩgetha ũthondeke mbegũ ya gũkahandwo kĩmera kĩu kĩngĩ, nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga ũthii wa na mbere wa rũruka rwa mũmera ũcio. Ũguo rĩ, mũmera ũngĩmenya hatirĩ irio cia kũigana kuma harĩa kĩambĩrĩria, wĩbangaga kũruta o mbegũ ĩmwe ĩrĩa ĩkahandwo kĩmera kĩu kĩngĩ. No mũmera ũngĩmenya hena irio cia kũigana harĩa kĩambĩrĩria, wĩbangaga kũruta mbegũ nyingĩ kana magetha maingĩ. Ũguo rĩ, ta mũmera ũcio ndagweta wa Courgette Star 823 rĩ, ũngĩmenya ũngĩkorwo ũrakũra na thikũ 45 nĩgetha wambĩrĩrie gũtuo rĩ, ũngĩaga kũhanda na fertilizer ĩrĩa yagĩrĩire harĩa kĩambĩrĩria-inĩ, mũmera ũcio nĩ ũkwambĩrĩria kũhoma. O ta ũrĩa tũĩ kinya mwana ũngĩaga kũmũhe irio e mũnini ahome, he handũ ũtakahota kũmũteithia nĩgetha atuĩke mũndũ mwega. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩ, he fertilizer ĩtagwo ya phosphorus. Phosphorus rĩ, nĩyo ĩteithagĩrĩria mũmera kũruta mĩri nĩgetha mĩri ĩrĩe irio iria ciĩ tĩri-inĩ. Ũguo no ũngĩkorwo wĩkĩrĩte thumu tĩri-inĩ rĩ, mũmera no ũrabatara ũthece thĩ ũrute mĩri nĩgetha ũrĩe thumu ũcio. Tũngĩaga P ĩyo rĩ, na nĩkĩo wonaga fertilizer iria tũheagwo rĩ, cikoragwo ciandĩkĩtwo NPK. No rĩu ũingĩ wa N na P na K ũringanaga na nĩ stage ĩrĩkũ ũrarĩma mũmera ũcio. Okorwo nĩ kũhanda ũrahanda, wambagĩrĩria nĩyo ya gũteithia kũruta mĩri. Ũngĩaga kũmĩkĩrĩra hau ĩraruta mĩri rĩ, mũmera ũcio wambagĩrĩria kũhomera o hau. Yoka kũruta mahuti rĩ, ĩbataraga fertilizer ĩtagwo ya nitrogen, na nĩyo yandĩkĩtwo harĩa N. Ũguo mũmera ningĩ ũngĩaga kuona N ya kũigana rĩ, wagaga kũruta mahuti ma kũigana, na ũngĩaga kũruta mahuti ma kũigana, kana nĩ courgette ĩyo ndagweta, kana nĩ mboco, kana nĩ mbembe, ĩkwĩbanga kũruta magetha manini. Harĩa mũico-inĩ ĩkoragwo ĩ K, nĩyo ĩtagwo potassium na gĩthũngũ. Ĩyo nĩyo ĩteithagĩrĩria mbembe kũiyũria, okorwo nĩ mboco ĩgĩe na mĩciri mĩingĩ. Ũguo na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, arĩmi rĩrĩa maragũra NPK ĩyo kana maraheo teno tũrateithio nayo nĩ thirikari rĩ, NPK ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩna ikĩro kũringana nĩ ya stage ĩrĩkũ. Ũguo tũngĩgwĩra mathabu harĩa kĩambĩrĩria, nĩ ta kuga gĩcunjĩ kĩa makĩria ma 20 kinya 30 harĩ igana kĩũragĩra harĩa kĩambĩrĩria-inĩ, na no tũremwo nĩ gũcoka gũcokia mũmera ũcio raini nĩ ũndũ wa thĩna ũcio. Ũguo kĩrĩa niĩ ndĩrarora na gĩkamakia mũno, gwĩko kwĩ mũrĩmi ũnyitĩte fertilizer ĩtarĩ ĩtakinyanĩirie ikĩro, nĩ atĩ magetha make nĩ megũcoka thĩ. Tũtangĩingĩra na mũtaratara ũngĩ wa gũteithĩrĩria mũmera ũyũ rĩu wĩna gũkũ igũrũ, tondũ kĩrĩa twagĩrĩire gwĩkĩra harĩa kĩambĩrĩria, mũmera wĩgũka na gũkũ igũrũ tũtingĩkĩra kĩu, tondũ already stage ĩyo nĩ ĩhĩtũkĩte. Ũguo nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa mũmera waga kuona bataraitha, kana hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi aga bataraitha aga gũgĩkĩra mũmera-inĩ, nĩ kuga tondũ nĩ wagweta atĩ mũmera ndũrutaga mbegũ tu nĩgetha tũrĩe, ũrutaga nginya nĩ ũndũ wa rũciũ. Ũguo nĩ kuga no tũkorwo na ũhotekeku mũnene ta bũrũri wa gũkorwo tũrĩ na ũnyihu wa mbegũ cia gũkahanda kĩmera kĩu kĩngĩ na wa irio cia kũrĩa. Okay, no tuge twambe tuke ha mbegũ. Mbegũ ĩno ndikwenda kũmĩrehe harĩ mbegũ ya gũkahanda kĩmera kĩu kĩngĩ, tondũ indo nyingĩ tũhandaga tũtihandaga mbegũ iria tũkũragia mũgũnda. Ta mbembe tũkĩhandaga mbembe iria ciĩtagwo hybrid. Twoka nĩ mbegũ ici ingĩ cia horticulture, nyanya, itũngũrũ, tũhandaga mbegũ hybrid. Ũguo ndũgakora atĩ mũrĩmi nĩwe wĩthondekagĩra mbegũ. Kĩndũ kĩrĩa andũ macokagia na macokagia rĩngĩ season ĩmwe kana igĩrĩ kana kĩmera kĩmwe kana igĩrĩ no nga indo ta mboco. Ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, mũmera webanga wa kũria o mbegũ ĩmwe rĩ, na tũkwendaga mbembe ĩrute mbegũ nyingĩ nĩgetha tuone cia gũthĩa mũtu ithuĩ rĩ, ũguo nĩ twacokia magetha na thĩ. Ngwendaga kuonania atĩ mũmera nĩguo wĩbangaga. Webanga wakora gũtirĩ irio cia kũigana, ona mĩtĩ ĩrĩa ĩrutaga matunda ta kahũa nĩ kĩro ĩitaga ĩgatigia kĩrĩa ĩngĩhota kũhũnia, tondũ ĩna magetha maingĩ nĩ kũremwo nĩ kũhũnia, tondũ nĩ yamba yamenya gũtirĩ na irio cia kũigana harĩa tĩri-inĩ. Ũguo ĩgũte indo imwe, ĩte magetha mamwe, ĩtigie kĩrĩa tu ĩngĩhota kũrũgamĩrĩra na irio iria ciĩho. Thank you bwana Gacheru. Ndĩramenyithio twambe tũhiũke, nĩ tũkugĩte nĩ tũgũikara gũkũ studio, mwena ũyũ na mwena ũrĩa wĩ Njambi, no tũgũcoka tũgathiĩ macinani matũũra-inĩ tũkaigua ũrĩa maũndũ maikaire. Twambe ũnjĩtĩkĩrie bwana Gacheru, tũhiũke kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru mwena wa Molo, kũrĩa nĩ kũmwe gwa kũrĩa thirikari ĩrĩga kũiyũkia bataraitha makũnia makĩria 560 ma bataraitha ya Mathara yanyitũkirio nĩ maabithaa a borithi ĩgĩtwarwo thĩinĩ wa makũmbĩ ma irio nyũmũ mwena ũcio wa Molo, ĩcoke yenderio arĩmi na macoke makĩmĩhũthĩre kũrĩa mĩgũnda-inĩ. Sam Njuguna nĩ mwandĩki witũ mwena ũcio wa Molo. Hihi Sam, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra na njĩra njega, tũmenyithie arĩmi marauga atĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa mamũkĩrire, amwe mamũkĩrire bataraitha ĩyo na ĩrĩa ĩngĩ yanyitirwo nĩ maabithaa a borithi. Arĩmi marauga atĩa ũhoro wĩgiĩ ũgwati wa bataraitha ĩno harĩ ũrĩmi wao mwena ũcio, gũkĩririkanwo atĩ nĩ kũrĩ ũrĩmi mũnene wa waru, mbembe, mboco na indo ingĩ iria cirĩmagwo mwena ũcio, Sam? Ongea. Ngatho cia mwanya mũno Haron Njoroge, na nĩ motoguo wagĩtarĩria nĩ atĩ ũgwati wa bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro gĩthiĩte na mbere na gũgĩkorwo ũgĩkĩagagia arĩmi matũra-inĩ, makĩria gũkĩona nĩ kana nĩ ihinda arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ magĩgĩthiĩte na mbere na gũgĩkorwo magĩkĩrikĩte thĩinĩ wa kĩmera kĩa mahanda, na nĩ atĩ arĩmi gũkũ magĩkorirwo magĩgĩkinyia thĩinĩ wa makũmbĩ kana ikũmbĩ rĩa irio nyũmũ rĩa NCPB, kũrĩa magĩkorirwo magĩkĩoya bataraitha ĩno nĩgetha magĩkorwo magĩkĩrika, ĩndĩ thutha wa thikũ nini gũgĩkorwo ndeto igĩkiumbũka bataraitha ĩno ndĩgĩkinyanĩirie ikĩro, nĩ magĩkorirwo magĩgĩikara marĩ na wagagu wa gũkĩmenya hihi rĩ megũkorwo magĩkĩrora na kũu makĩria kumana na kĩmera gĩkĩ magĩkorirwo magĩkĩingĩra. Nĩgetha tũgĩkĩigue mwerekera wa arĩmi rĩ, tũgũkorwo tũkĩnyitana na arĩmi erĩ kuma itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Elbagon Moro, nao magĩtũtarĩrie maingĩ megiĩ ũgwati wa thumu wa kana bataraitha ĩno ĩtakinyanĩirie ikĩro na makinya marĩa magĩkĩoete thutha wa thirikari gũgĩkorwo ĩgĩkiuga ona nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩrĩha ona arĩmi arĩa hihi maragĩkorirwo magĩkĩoete thumu ũyũ ũtagĩkinyanĩirie ikĩro. Ngorwo ngĩnyita arĩmi erĩ ũgeni nao tũgĩkĩigue mawoni mao megiĩ bataraitha ĩno. Karibu sana gũkũ kwa Inooro FM, kwa Inooro TV, na no nyende ũgĩgĩtũtarĩrie we wĩ ta mũrĩmi rĩ, ũgĩkĩrĩ na woni ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ bataraitha ĩno? Okay, njĩtagwo Geoffrey Gĩcũhĩ na ndĩ mũrĩmi wa itũra rĩrĩ rĩa Elbagon na Moro. Ũndũ wĩgiĩ fertilizer nĩ atĩ nĩ twamakire mũno gũthiĩ gwa Cereal Board na tũkĩenderio fertilizer o ta ũrĩa arĩ mũtugo, no thutha wa gũthiĩ gũtumũra mĩhuko ĩrĩa twakoragwo tũkĩenderio nĩguo twagundũrire atĩ fertilizer ĩrĩa twendeirio ti njega. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmakĩtie mũno tondũ andũ aingĩ nĩ mahandĩte na rĩu ũira nĩ tũrĩkĩtie gwĩkĩra atĩ fertilizer ĩyo nĩ ma ti njega. Ti ũrĩa tweragwo nĩ minister atĩ tũtingĩhota kũ prove scientifically atĩ fertilizer ĩtariĩ atĩa. Rĩu thutha wa kũhanda irio iria tũrahandire ciramerire ithararĩte, kana nĩ waru ĩyo ũrona ĩthararĩte gũtharara, kana nĩ mbembe ĩthararĩte gũtharara. Hihi rĩ nĩ ũrakorirwo kana nĩ tũkĩonete arĩmi amwe nĩ mwanjĩtie gũcokia bataraitha ĩrĩa kũrĩa makũmbĩ-inĩ ma NCPB na mũgagĩkorwo mwanyu nĩ mũkĩandĩkithĩtio marĩtwa, nĩ ũrona ta mũgũkorwo na mweneni wa mwĩhoko na wa gũkĩheo marĩhi macio? Nĩ tuge mwena ũcio nĩ maratũrora Tondũ arĩa mataratumũrĩte mĩhuko yao macokia nĩ kũreo maraneo fertilizer ĩngĩ. No rĩu ũgwati ũrĩ kũrĩ arĩa matũmĩrĩte. Tondũ rĩrĩa arĩmi marathire kũria nao tondũ irio nĩ ciagĩtharara na nĩ matũmĩrĩte megwĩkwo atĩa rĩ, hau nĩho marerirwo meyandĩkithie ndeto yao ĩrĩario thutha-inĩ. Tũkorwo tũkĩnyitana nake mũrĩmi ũngĩ tũkĩigue nĩ ararikĩte mahandaine na bataraitha ĩno rĩ, nĩ arona ta ĩgũkorwo kana ũgwati ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩgĩthingithia ũtonga wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Twambĩrĩrie na rĩtwa. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Kamau wa Karatũ kuma gũkũ Warubagoni. Ndĩ ta mũrĩmi wa gũkũ Warubagoni ngĩenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ bataraitha, no ihoya rĩrĩa ingĩhoya thirikari nĩ tũrore arĩa tũhandĩte na bataraitha ĩyo kuma kĩambĩrĩria, ũndũ ũrĩa ĩngĩtwĩka atĩ ĩtwandĩkithie ĩtũhe gacieni na arĩ tũgĩitĩrĩrie mĩmera itũ. Hihi rĩ, kuona kũrarĩ na ũgwati wa bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro rĩ, nĩ ũrona ta ĩgũkorwo ũgĩthingithia ũgwati kana kĩoneki kĩa bũrũri gũkorwo ũgĩkĩhũnia? No ũthingithie tondũ kũrarĩ kũringana na ũrĩa thaa ici andũ maragethire mwaka ũcio ũrathirire, na we mwenyewe ũthiĩte atĩ mũgũnda ũgathiĩ ũkagũra bataraitha harĩa NCPB, no gũkorwo kwĩna ũritũ mũnene mũno mũno, we ũcokete atĩ ũgakorwo na ũrathiĩ ũkagũra na mũhuko ũcio mbeca nyingĩ, no ũgĩthiĩ gũkinya mũgũnda ũgakora nĩ bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro. Nĩ ngatho. Haron Njoroge no agĩkĩigua acio nĩ arĩmi gũkũ itũra-inĩ rĩa Elbagon Moro, no agĩkĩigua maragĩgĩtarĩria kwaya gũkorwo hihi na ũgwati wa bũrũri gũkorwo ũgĩthingithia kĩoneki kĩgiĩ gũkĩhũnia kumana na bataraitha ĩrĩa ĩtagĩkinyanĩirie ikĩro, kuona aingĩ ao makire kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro, aingĩ magĩkoragwo magĩkĩhoka ũrĩmi na ũrĩa kaingĩ na kaingĩ nĩ gũkoragwo ũgĩkĩrĩ gĩtugĩ gĩa gũkĩhũnia bũrũri, magĩkiuga nĩ ihinda ona kwa ihinda rĩrĩ thirikari ĩgũkorwo ĩgĩkĩbacĩrĩra makĩria mũrĩmi wa gĩkĩro gĩa thĩ na ũrĩa ũgĩkoragwo agĩtigĩrĩra atĩ nĩwe wagĩkorwo agĩkĩhũnia bũrũri. Na ndeto nĩ cikĩrĩga kumbũka ciĩgiĩ ndamathi ĩno ya bataraitha gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa gũkoretwo na ngucanio atĩ cigemaine na ndeto ya makũnia marĩa matagĩkinyanĩirie ikĩro. Mwena ũmwe tũgakĩigua kuma ministry-inĩ ya ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ atĩ no makũnia 3,000 tu matakinyanĩirie ikĩro, ĩndĩ kuma wathani-inĩ wa bũrũri tũgakĩigua nĩ makũnia 50,000. Ĩndĩ arĩmi maragĩkĩendekithia kĩndũ gĩa bata nĩ makorwo magĩkĩamũkĩra ndũmĩrĩri irĩ na ũtheri na nĩgetha gũgĩtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya no akorwo ũgĩkĩhũnia mwena-inĩ wa irio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Elbagon Moro kaunti ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Haron, ũtangĩkorwo na kĩũria. Thank you Sam, nĩ wĩra mwega ũraruta mwena ũcio. Nĩ thank you nĩ ũndũ wa kwaranĩria na arĩmi acio, na thirikari nĩ ĩrĩgĩte kwarĩrĩria. Bwana Gacerũ, tũgĩũka kũrĩ we nĩgetha ũtũhe mawoni maku megemaine na mĩario ĩyo ya arĩmi kũrĩa Molo, makiuga ũrĩa amwe ao matanateithĩka no amwe nĩ marateithĩkire. Reke twambe tũthikĩrĩrie mĩario ya minista wa ũrĩmi Mithika Linturi. Nĩ erĩgĩte gũkorwo akiuga atĩ mũndũ wothe ũroete bataraitha ĩyo ĩtakinyanĩirie ikĩro nĩ egũkorwo agĩcokia bataraitha ĩyo kana akĩrĩhwo nĩgetha ndagathĩnĩke kĩmũhuko na ũrĩmi wake ndũgatharare. Reke twambe tũigue mĩario ĩyo na njĩra nguhĩ. And if you have not used this fertilizer and you have a bag, please return it to our NCPB store. We will be able to give you alternative fertilizer because the rain and the season cannot wait. Thank you. Ĩyo nĩ mĩario ya minista wa ũrĩmi Mithika Linturi. No nĩ tũgũcoka tũigue woni waku Bwana Gacerũ tũgĩcokereria thutha wa ihinda inini. Twambe tũhũmũke o hanini tu, ndũgathiĩ haraya nĩ amu mwĩroreri nĩ tũracoka tũigue mawoni ma ageni aitũ gũkũ studio, tũcoke tũgũtware matũra mangĩ marĩa mahutĩtio nĩ bataraitha ĩno ya Mathara. Ĩno nĩ tabarĩra ya Uge Waku. Tũgũcokeria ngatho o rĩngĩ nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Uge Waku. Twĩ gũkũ na Njambi wa Njaũ hamwe na ageni aitũ studio. Mwena ũyũ wa studio ndĩna mũgeni witũ Samuel Gacerũ kuma ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma ũrĩmi na arutaga wĩra na kambuni ya gũthondeka mbegũ iria tũhandaga mĩgũnda-inĩ. Bwana Gacerũ, tũgĩthiĩ tũkĩhũmũka nĩ twaigua mĩario ya arĩmi kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru mwena wa Molo, makiuga ũrĩa magirĩkĩte nĩ kwaga bataraitha, ũrĩa matanahota kũhanda ũrĩa marabatiĩ, na ona iria imerete nĩ ũndũ wa bataraitha ĩrĩa ya mathara ĩmwe maronire, irio iria cimerete citirĩ na riri ũcio wa kwendeka. Hihi mũrĩmi ũcio ũcio nongĩ ithabu rĩu rĩaturanĩrwo rĩratwĩra atĩa? Nĩ wega Harun, reke njuge o ta ũrĩa ngũgwetete hau kĩambĩrĩria, fertilizer nĩ irio cia mũmera na ibataranagia harĩ ihinda o rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũguo twagĩrĩire nĩ kũhe mũmera fertilizer ĩrĩa yagĩrĩire kana irio iria ciagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na nĩkĩo ngũgwetete atĩ tũngĩaga gũkorwo tũkĩhe mũmera irio iria ciagĩrĩire harĩa cikĩmera, cikuma citarĩ na hinya. Na ngwĩciria no waigua mũrĩmi ũcio wa Elbagon auga irio ciake irauma ithararĩte. Ũguo nĩ ta kuga citinauma ciĩna hinya tondũ itinona kĩndũ kĩrĩa kĩngĩciheire hinya wa kuma tĩri-inĩ. Na njuge mĩri nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ kanua ka mĩmera, na nĩkĩo tũbataraga mũmera ũrute mĩri nĩgetha ũrĩe ũhote gũthondeka mahuti, mahuti marĩa ndauga marĩcoka gũthondeka magetha. Na rĩu mũrĩmi angĩkorwo nĩ agĩte kũhanda na fertilizer njega kuma harĩa kĩambĩrĩria-inĩ, nĩ tugire nĩ ambĩrĩria kũte magetha make. Rĩu kĩũria kĩrĩa tũngĩenda kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩhota gwĩteithia atĩa tũrĩ arĩmi? Ona thirikari ĩgĩthiaga na makinya macio mega ma gũteithĩrĩria arĩmi nĩgetha meũkĩrĩrie, mũrĩmi he makinya angĩkĩoya, na njĩra ĩmwe tugaga nĩ njĩra ya kũhũthĩra fertilizer cia mahuti kana iria cia kũhuhĩra. Nĩ kũrĩ fertilizer cikoragwo ciĩ formulated kana cithondeketwo ciĩ cia maĩ, nĩ ihuhagĩrwo nĩgetha mũmera ũgakĩrĩa kuma na mahuti-inĩ, tondũ already nĩ tũũimire mĩri ĩrĩa ya harĩa kĩambĩrĩria-inĩ, na ũndũ ũyũ nĩ ũgeragia gũcokacokia magetha. No anja ĩrĩa nene nĩ atĩ kĩambĩrĩria kĩũru, no tũgeririe gũthondeka, no tũtirĩ hĩndĩ tũngĩkinyĩra harĩa twagĩrĩire nĩ gũkinya korwo twarĩ na kĩambĩrĩria kĩega. O ta ũrĩa tuonaga mwana angĩaga kũheo irio cia kĩambĩrĩria, nĩ ũkoraga nĩ ahoma. Na ahoma ona angĩgacoka nĩ irio cia kũigana na gũkũ thutha, nĩ ũkoraga mwĩrĩ wake no ũkoragwo wĩna ũtingiaru. Ũguo niĩ ngiuga arĩmi nĩ mekwenda magerie gwĩteithia na makĩhoya ũteithio ũguo marahoya, nĩgetha magetha marĩa megũkĩgetha matigagĩcoke thĩ mũno, kuma rĩu haha makinyĩte magerie gwĩteithia kuma hau. Thank you bwana Gaceru. Na no twaigua minister wa ũrĩmi akiuga arĩmi nĩ megũkorwo makĩrĩhwo, no nĩwaigua amwe o kũu Molo makiuga atĩ matirĩ marona kĩndũ, makĩria arĩa matumũrĩte na makamĩhũthĩra matirĩ maracokerio, no arĩa matahũthĩrĩte nĩ maragĩthiĩ na makanengerwo ĩngĩ. Hihi Njambi, mwena ũcio mwena senator wa kaunti ya Nyĩrĩ arauga atĩa ũhoro wĩgiĩ mĩario ya senator kana minister wa ũrĩmi Mithika Linturi ũhoro wĩgiĩ kũrĩha arĩa mendeirio bataraitha ĩyo ya mathara? Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Haron Njoroge. Mũhesh, tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Nĩ tũigua wega mũno minister wa ũrĩmi Mithika Linturi akiuga atĩ andũ arĩa magũrire bataraitha ĩno ya thogora wa thĩ ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ya mathara, arĩa matahũthĩrĩte yao macokie nĩguo marĩhwo. Ikinya rĩanyu kana uge wanyu harĩ ndeto ĩno nĩ ũrĩkũ? Nyambe njuge atĩ minister Mithika Linturi nĩ twamwĩtĩte Senate wiki ĩyo ĩrahĩtũkire, na nĩ okire na akiuga ũguo iga, na tũkĩmũkania mũno, tũkĩmwĩra andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa makoretwo mahũthĩrĩte bataraitha ta ĩyo, nĩguo aigua harĩa mũrĩmi wa Elbagon akiuga atĩ already nĩ ahandĩte, macokaga kũmenya nĩ njũru mũmera waumĩra. Ithuĩ position itũ ta kamĩtĩ ya Senate tũroigire mũndũ wothe wahũthĩrire bataraitha ĩyo atumũrĩte kana atatumũrĩte no nginya arĩhwo. Na tũgacoka tũkarega na ngarari na minister, tondũ aroiga atĩ ũcokie bataraitha ĩrĩa njũru ũheo bataraitha njega. Ithuĩ na ithuĩ tũkamwĩra avana, kũrĩ mũndũ wathire akĩrĩmithia mũgũnda wake, akĩhandithia mũgũnda wake, akĩhũthĩra bataraitha ĩrĩa njũru, aracokire kũmenya nĩ njũru mũmera wake waumĩra. Tũkauga mũndũ ũcio arĩhwo hathara yake ya kũrĩmithia mũgũnda, acoke arĩhwo hathara yake ya kũgũra bataraitha ĩyo njũru, acoke arĩhwo bataraitha hathara yake ya kĩmera kĩrĩa agũte. Kĩrĩa kĩratũma twĩke ũguo tũreka ũguo nĩkĩ? Tondũ kũrĩ andũ moire mbeca. Ngũririkanie we mũrĩmi ũkĩgũra bataraitha 2500, thirikari ĩrarĩha mwendia wa bataraitha 4800 nginya 6000. Ndĩmũtarĩria atĩ kũrĩ andũ mareka ũguo, andũ arĩa mendagia, tondũ mũngĩthiĩ agro chemist nyingĩ, Agrovets nyingĩ nĩ ũgũthiĩ ũgakora mena fertilizer yao marendia. Fertilizer ĩyo marendia 6,200, 6,100. Fertilizer ĩyo ĩrehetwo nĩ andũ kĩũmbe na nĩgetha manine confidence ya arĩmi, na fertilizer ĩno ĩrarehwo nĩ thirikari subsidized, nĩgetha ĩrĩa ĩrĩ ma-store mao ĩhote kwendeka. Marathire marabanga kamũbango marathũkia ĩno. Koguo nĩ economic sabotage, na tũtirarora ndeto ĩyo ta kũrĩ kwendia fertilizer njũru, tũramĩrora ta economic sabotage harĩ andũ manyitanĩte, tondũ harĩ andũ meri yao ĩrĩ bara ĩrĩ iria-inĩ ĩkĩrehe fertilizer Kenya, na nĩgetha mahote kwendia fertilizer ĩyo rĩ, tondũ matinaheo tender ya kwendia subsidized fertilizer, ũrĩa mareka nĩgetha manine confidence na ĩno, makanyitana na andũ magatwara fertilizer njũru, arĩmi matige gwĩka ũrĩa. Na no ngwĩre ta my brother, tondũ arĩmaga kũrĩa Moro, arathire aragũra fertilizer ĩrĩa arendaga handũ ha kũgũra ĩno subsidized, arathiĩ aragũra ĩyo ya 6,200. Koguo nĩ kuga objective yao nĩ achieved. No tũkenda kuga atĩrĩrĩ, ministry ya agriculture nĩ ĩtige gũtigĩra mũrĩmi thĩna ũyũ. Ũyũ thĩna tu wa mũrĩmi. Mũrĩmi nĩ athire agĩtũmĩrwo SMS akĩgĩra fertilizer yake, na hena evidence atũmĩrwo SMS akĩgĩra fertilizer yake, akĩmĩgũra depot ya thirikari ĩrarangĩrwo na ĩkarorwo nĩ thirikari. Koguo mũrĩmi aheo fertilizer ĩrĩa aheirwo, ndarĩ na ũmenyo wa kũmenya fertilizer kana nĩ njega kana nĩ njũru. Athire akĩhanda, aramenyire nĩ njũru, mũmera wake wa na nĩ twatarĩria nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi atĩ fertilizer ĩno twĩkagĩra NPK ĩkoragwo ĩrĩ ya gũthondeka mĩri nĩgetha mũmera wĩkinyĩre. Ona ũngĩrĩkia rĩu kũhanda na fertilizer, ona wĩke top dressing, mũmera ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũkagĩra rĩngĩ, tondũ mĩri ya gwĩkinyĩra nĩ wagire. Koguo nĩ kuga mũrĩmi agũthiĩ hathara maita matatũ, ya kũrĩmithia, ya kũgũra fertilizer na ya gũte kĩmera. Compensation itũ ĩrĩa tũrarĩria ũhoro wayo, na ithuĩ ta tũrĩ kamĩtĩ ya ngirigacha nĩ tũracokanĩirie mawakiri marĩa makoragwo thĩinĩ wa Senate, na tũramera nĩ tũkũfile a civil suit against Ministry ya Agriculture, against National Cereals and Produce Board, gĩtũmi na andũ acio manufacturers acio matongoretio nĩ Kel Chemical, tũkinyĩra marĩhe andũ aitũ hathara yao ĩrĩa mathiĩte, na nĩ mabilioni maingĩ mũno ma mbeca. Kĩũria kĩmwe, cira ũyũ mũrambĩka rĩ, ũtanakinya nĩ gũthira, nĩgetha kambuni ici kana ministry ĩno mũgũkorwo mũthitĩte ministry na NCPB na mũthite KEL, cira ũyũ ũngĩkauga nĩ gũthira nĩgetha andũ aya atatũ marĩhe arĩmi rĩ, koguo kwa ihinda rĩu mũrĩmi agũkorwo aikarĩte o ũguo na hathara yake? Ũrĩa twauga na tũkoria mũrĩmi nĩ atĩ mũndũ wothe watũmĩirwo SMS ya kũgĩra fertilizer na akĩgĩra fertilizer ĩrĩa njũru, no tũririkane na twatarĩria nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi, kĩmera korwo nĩ kĩahĩtũkire na mũmera waku nĩ waumire thĩ, ona ũngĩka top dressing mũmera ũcio ndũngĩthondekeka rĩngĩ. Koguo already automatically nĩ hathara. Ithuĩ kĩrĩa tũreka nĩ kũhe arĩmi kĩndũ gĩtagwo insurance. No insurance yũkaga rĩrĩa ũgwati woneka, ĩgoka ĩgeka compensation. Handũ ha kuga nĩ mũrĩmi anengerwo fertilizer, kwao mbura nĩ yaringire, nĩ yahandire, tondũ nĩ akĩheirwo fertilizer na aheo mbegũ na aheo rĩba ya kũhanda rĩngĩ, tondũ already mbembe nĩ ciathecire, korwo nĩ waru nĩ ciathecire, koguo no ũrutire icio wĩkĩre ingĩ. Nyambe ngũrenge o hanini, ndĩramenyithia mwandĩki witũ wa mohoro kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua ũgwĩtwo Simon Ngure nĩ eharĩrĩirie nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia maũndũ matiganĩte, akorwo akĩaranĩria na arĩmi matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kaunti ya Nyandarua nĩ yũĩkaine mũno na ũrĩmi wa waru, ũrĩmi wa karati, ũrĩmi wa mboga, ũrĩmi wa mbembe, na Simon Ngure nĩ akoretwo agĩetha arĩmi kaunti-inĩ ĩyo, na ndĩramenyithio nĩ eharĩrĩirie tũnyitane na Simon Ngure kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ ngatho Njambi wa Njaũ. Gũkũ nĩ makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ ma NCPB taũni-inĩ ya Karau gũkũ arĩ kaũntĩ ya Nyandarua, na ta ũrĩa ũkuona thutha wakwa, mũgarũ na ũrĩa kũrakoragwo na mĩhang'o mĩingĩ ya arĩmi magĩkorwo magĩkinyia gũkũ nĩ ũndũ wa kuoya bataraitha, nĩ atĩ kahinda gaka no arĩmi anini mũno marĩkĩtie gwĩkinyia mwena ũyũ, na arĩa ndĩkĩtie kwaria nao maranjĩra hihi nĩ ũndũ wa gĩcanjama kĩrĩga kũgĩa kuo ica ikuhĩ kĩa bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro gũkorwo ĩkĩendio mwena ũyũ, na ngorwo ngĩnyitanĩra na ũmwe wa arĩmi arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia mwena ũyũ nĩgetha makorwo magĩtũmenyi akorwo agĩtũmenyithia hihi nĩkĩ tũrona gũtarĩ na arĩmi aingĩ, na hihi maũndũ marĩkũ magarũrũkĩte ũringithanĩtie na ũrĩa kũrakoragwo na hau kabere. Karibu thĩinĩ wa Inoro TV. Hihi no twambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku na ũtũmenyithie ũgũkĩte gũka gwĩka atĩa mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Paul Ng'ang'a wa Kamau, na ndĩ mũikari wa gũkũ Nyandarua, na kũringana na ũrĩa kũhana raũndi ĩno rĩ, nĩ tũrakena tondũ rĩu tũtirakora raini ta ũrĩa tũrakoraga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Last year nĩ twathĩnĩkire mũno nginya tũkĩhanda mbembe itarĩ bataraitha, no rĩu kwa ndagĩka ĩno nĩ tũrakena tondũ harĩa mũndũ oka, mũndũ aroka agakora hatirĩ raini, ũgoka ũkenete na ũkainũka wĩ mũkenu tondũ wahingĩrio ũhoro waku tene. Hĩndĩ kũrarĩ na bataraitha ĩronekanire ĩrĩ na thumu ũtakinyanĩirie ikĩro. Hihi mũtiretigĩra kũgũra bataraitha ĩyo, kana nĩ mũrakorwo mũgĩthũrima mbere ya mũrĩkĩtie kũkua bataraitha ĩrĩa mũroya gũkũ? Kwa ndagĩka ĩno reke njuge bataraitha ĩrĩa tũroya nĩ tũtuĩrĩtie kũringana na arĩa maroete mbere itũ, na magatwĩra bataraitha ĩrĩa ĩkuo nĩ thurania na nĩ bataraitha ĩyo nĩ njega, ndĩrĩ na thĩna. Ũngĩkinya nĩ harĩ mũndũ ũroete bataraitha ĩtarĩ nginyanĩru, abatiĩ gũcokerio hathara ĩyo, tondũ hatirĩ bata wa kũhanda na kĩndũ gĩtaragũteithia. Na nĩ gũkena tũrakena rĩrĩa tũroya kĩndũ kĩragũteithia, tondũ nĩ ũramenya mavuno ma mwaka ũyũ ũngĩ ũroka ndũgakorwo wĩna hathara ona hanini. Watarĩria umĩte mwena wa Gĩbĩbĩri, na kũu nĩ kũrĩ ikũmbĩ rĩa irio nyũmũ NCPB. Nĩ bataraitha gũtarĩ mwena ũcio nĩgetha ũkinye gũkũ, na hihi ndũrona arĩ ngarama nene mũno gũkorwo ũgĩũka mwena ũyũ? Kwa ndagĩka ĩno mwena ũrĩa tũtirona ndagĩka cia gũthiĩ kuoya, tondũ tũrakora hĩndĩ ciothe no raini no raini, rĩu tũkaremwo nĩ gweterera kũu, tũkauga tũke tuoe gũkũ kũroywo na ihenya. Hihi matanya manyu nĩ marĩkũ ma kĩmera kĩa mwaka ũyũ? Rĩu nĩ tũiguĩte arĩmi nĩ marateta kũndũ kũingĩ, kũrĩ macereirwo nĩ kũhanda nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra bataraitha ĩno. Hihi matanya manyu nĩ marĩkũ mũrĩ ta arĩmi a gũkũ Nyandarũa? Matanya maitũ nĩ gũkorwo atĩ kwa ndagĩka ĩno rĩu ona kĩrĩa kĩratũthĩnia mũno nĩ mbembe, no bataraitha nĩ tũrona rĩu kaba kwĩbanga, tondũ bataraitha nĩyo irio cia mwaka ũyũ ũroka. Njambi wa Njaũ, nĩ wakĩigua arĩmi marĩ ona mwĩhoko thengia ya maũndũ marĩa makoretwo makĩonekana megiĩ bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro, na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩhunguraga matũra-inĩ matiganĩte ma gũkũ Nyandarũa, na tũtigĩrĩre atĩ mwĩroreri wa Inooro TV nĩ akorwo agĩtaũkĩrwo kana agĩkinyĩrwo nĩ ũhoro kĩmũrutio wĩgiĩ marĩa marahanĩka sekta-inĩ ya ũrĩmi gũkũ matũra-inĩ. Ngũcokeria mwaro studio kuma gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarũa, taũni-inĩ ya Olkalou. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Senator, tũtarĩrie atĩrĩrĩ, wa mbere, nĩkĩ kĩratũma thirikari ĩkaheana ndeto itarĩ nginyanĩru kana ndeto itaraithĩrania wega ciĩgiĩ bataraitha ĩno? Wa kerĩ, nĩ wakorwo ũkĩigua mũrĩmi ũmwe kuma kũrĩa mwena wa Olkalou na mwandĩki witũ wa mohoro gwĩtwo Ngure akiuga atĩ arĩmi matireyumĩria na namba nene gũthiĩ makũmbĩ-inĩ ma NCPB, nĩ gũkorwo nĩ matete kĩndũ gĩtagwo trust kana gwĩtĩkia bataraitha ĩrĩa thirikari ĩraheana, nĩ gũkorwo already nĩ monete bataraitha ĩtarĩ nginyanĩru ikĩro. Hihi mũrũgamo wanyu ũgũkorwo ũrĩ ũrĩkũ? Arĩmi aya mũkahota gũkamaiguithia atĩa rĩngĩ atĩ rĩu no mũke makũmbĩ maitũ ma NCPB, rĩu twĩna bataraitha njega? Thengi mũno Njambi. Ngwĩre atĩ wa mbere, ngi ĩmwe nĩ yoririe mũgũgũta ũmwe wa ng'ombe. Nĩ twĩ kũrĩ andũ marekire ũguo nĩgetha mateithĩke. Mũtĩ wa kerĩ, tũgacoka tũkamenya nĩ twĩ kĩganda kĩrĩa kĩrathondeka bataraitha njũru, nĩ twĩ ahũri a biacara arĩa marendagia bataraitha njũru, na ikinya rĩa mbere nĩ kwamba kuoerwo makinya maritũ mũno, tondũ ũguo toguo ndakwĩra, na nĩguo mũrĩmi ũcio oiga harĩa, andũ rĩu nĩ maretigĩra gũthiĩ kũgũra bataraitha ĩno ya thirikari, koguo nĩ kuga marathiĩ kũgũra iria irendio Agrovet. Koguo kaũndũ karĩa ngũkwĩrĩte harĩa mbere, atĩ kũrĩ mũndũ ũrenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo economic sabotage thirikari, na njokerie William Samoei Ruto ngatho mũno, tondũ nĩ erutĩire na nĩ aroigire rĩrĩa tũrarĩ kũrĩa retirement ya Bishop Kagũnda Nyĩrĩ, arauga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkonainie na ndeto ĩno ũkuoherwo. Na niĩ njuge na ithuĩ ta kamĩtĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa ministry, heads must roll. No nginya andũ aitũ tũmonie, tondũ gũtingĩhoteka atĩ thirikari ĩrutĩre, na nĩ tũĩ atĩ nĩ tũrathiĩte wega mũno tũngĩrora ũrĩa magetha marongererekete mwaka ũcio ũrathirire na kĩmera kĩu kĩrathirire, ĩrarĩ a success story. No hakagĩa mũndũ ũmwe na andũ aigana ũna, kambuni cigana ũna, acio mena bataraitha ĩroka thĩinĩ wa bũrũri, arĩa marendia agrovets ciao bataraitha, makamenya atĩ rĩu nĩgetha mahote kwenderia agrovets icio bataraitha no nginya mambe manine farmers confidence. Trust ũguo waiga yathira, nĩ kuga andũ magũthiĩ kũrĩ agrovets kĩũmbe, mũndũ akagũra bataraitha ona ĩrĩ na goro, tondũ nĩ raithi kũgũra ya goro kũrĩ gũte kĩmera kĩgima. No na ningũria atĩrĩrĩ, mũheshimiwa, kwĩna mũrĩmi ũkũhota gũthiĩ kwa Agrovet agũre bataraitha ya 6,000, no nake kũrĩ mũrĩmi ũngĩ wĩ kũrĩa Karaũĩ kana wĩ kũrĩa Maera ena bata mũno na kũrĩma, no we ndangĩ afford ĩno ya 6,000, na to kũ afford, ndaretĩkia ĩno ya thirikari tondũ nĩ arahĩtĩirio nĩyo nĩ gũkorwo ĩtarĩ nginyanĩru ikũru. Mũrĩmi ũcio orĩre? Nĩ wega tuge atĩrĩrĩ Njambi, mĩhuko ĩrĩa ĩrendetio ya bataraitha kana ĩrĩa ĩrakoretwo ĩkĩneanwo ĩrĩ subsidized nĩ mĩhuko mirioni gĩkundi. Mĩhuko ĩrĩa ithuĩ tũreciria, onakorwo waziri augire nĩ 3,000, tũreciria nĩ mĩhuko 50,000 ĩrĩa umĩte harĩ kambuni ĩmwe, tũreciria nĩyo ĩrĩ na thĩna. Ũngĩkompia mĩhuko 50 2,000 no compare a couple of millions, difference ti nene ũguo. No tũkenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gũcokia confidence ya mũrĩmi, na niĩ njarĩrie mũrĩmi ndĩmwĩre ithuĩ tũrĩ kamĩtĩ ya ngirigaca, twĩna chairman witũ ũrĩa umĩte kũrĩa Kĩrĩnyaga, kũrĩa onakuo kũrĩ arĩmi aingĩ, niĩ ngauma kũrĩa Nyĩrĩ kũrĩa kũrĩ arĩmi aingĩ. Nĩ tũkwenda kũmwĩra atĩ mahĩtia macio maronekire rĩu nĩ twerwo makara matikoneka rĩngĩ, mũtigetigĩre fertilizer ĩno, no nĩgetha tũhakikice atĩ ndĩgũtika happen ũguo, mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo na gĩikaro na andũ arĩa othe marathondeka fertilizer, andũ arĩa othe marendia fertilizer, no mũno mũno makĩria nĩ tũgũtuĩria na nĩ tũgwĩka audit andũ arĩa mena meri cia iria-inĩ cia fertilizer, tũtuĩrie fertilizer yao tondũ matihetwo kandarathi nĩ thirikari, maramĩendia atĩa na mareciria ma kũmĩendia atĩa, hihi marĩ na mũbango ũrĩkũ wa gũthiĩ na mbere na kũ erode confidence ya mũrĩmi nĩgetha yao mahote kwendia, tondũ nĩ mararĩhia fertilizer ĩ meri-inĩ nĩ hĩndĩ yũkĩte, no nginya mamĩendie, na nĩgetha mamĩendie rĩ, nao marendia 6,000 rĩ, mũrĩmi ũyũ ũtangĩhota kũgũra ya 3,000 no tige kũgũra ya 2,000 rĩ, no mamũninĩire trust nĩgetha acoke harĩ ĩno ĩngĩ. Koguo tũkenda kuga atĩ ta thirikari, ta kamĩtĩ ya ngirigaca, nĩ tũratindĩka executive mũno nĩgetha mĩtaratara ĩkĩrwo ya kũ make sure atĩ mũrĩmi ndanate kĩndũ gĩake, tondũ to kahũa, to waru na to mboco, nginya kahũa na majani na indo iria ingĩ ciothe nĩ irenda fertilizer. Mheshimiwa, kĩũria o kĩmwe tu nĩgetha njoke nengere mwaro kũrĩ Haron. Nĩ wagweta o maita o merĩ matatũ kwĩna andũ mena bataraitha meri-inĩ makĩrehe, andũ aya nĩ mũmoĩ? Reke tuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ umĩte rũraya. Andũ arĩa marendia bataraitha njũru nĩ a bũrũri ũyũ witũ, andũ arĩa mararehe bataraitha njũru nĩ a bũrũri ũyũ witũ, andũ arĩa marathondeka bataraitha njũru nĩ a bũrũri ũyũ witũ. Mahĩtia marĩa tũkoretwo tũgĩka mĩaka 60 mĩthiru nĩ gũkagĩa na kaũndũ gũgatuĩka kũrĩ the holy cows matingĩhutĩka, andũ acio rũciũ makeyandĩkithia kambuni ciao na marĩtwa mangĩ. Nĩ tũkũririkana maũndũ ma NYS na maũndũ macio mothe, tondũ ũngĩrora kĩũndũ gĩkĩ na kĩrĩa kĩa NYS nĩ kĩũndũ kĩmwe. Scandal gũtirĩ nĩ ciũkaga, no maumĩrĩra ma ũrĩa scandal icio ciĩkagwo nĩguo gũtũmaga ona guoka mũndũ ũngĩ onake ageciria gwĩka kaũndũ kangĩ. Reke nyambe ngũrenge oro hanini tu, tũcoke tũthiĩ mwena ũrĩa wĩ Haron Njoroge wa Maina mena Samuel Gacerũ ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi, nĩgetha nao mathiĩ na mbere na gũtũtarĩria harĩa ndeto mwena wao ĩkinyĩte. Haron Njoroge, mwaro nĩ waku rĩu. Thengio Njambi wĩ mwena ũcio ũngĩ wa studio. No gũkoretwo ndereti-inĩ ĩno yothe ya bataraitha ya Mathara gũkoretwo na mĩrũgamo ta ĩrĩ ũguo ĩtatũ ya thirikari, kinyagia mũrĩmi akarigwo eha kana ũrĩmi ũyũ wĩha. Nĩ tũkoretwo tũkĩigua minister wa ũrĩmi Mithika Linturi akiuga gũtirĩ na bataraitha ya Mathara, no tũkaigua president na tũkaigua rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo rwa KEBS rũkiuga atĩ kũrĩ na bataraitha ya Mathara makĩria ma makonia 5,800, na iria marauga makĩria ma makonia 2,000 nĩ marĩkĩtie kũmĩruta thoko-inĩ nĩ tondũ nĩ marĩkĩtie kũmĩkũrana. Reke tũigue mĩario ya minister Linturi akiuga gũtirĩ na bataraitha ya Mathara. So until investigations are done, and then national, we have a multi-agency committee that is being done. The DCI is doing a good job. All these are ongoing. We really cannot really make conclusions. Our diligent market surveillance has resulted in the seizure of 5,840 bags, each weighing 25 kilograms, from various NCPB depots nationwide. Our investigations revealed that SBL Innovate Manufacturers Limited engaged in the misuse of the KEBS standardization mark on a product that was not certified. Ũcio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo KEBS etagwo Esther Ngari, na hau kabere twakorwo twaigua mĩario ya minister wa ũrĩmi Mithika Linturi. Samuel Gacerũ, nĩ tũgũka twarĩrĩrie maũndũ macio, mĩario ĩyo atongoria acio erĩ maria, tũmĩarĩrĩrie na njĩra ndikĩru, ũtwĩre mĩario ĩyo rĩ ĩratiga mũrĩmi ha, ĩratiga ũrĩmi ha, na ĩratiga bũthi wa bũrũri wĩ ha. Twambe tũikĩrie o hanini tu, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na no tũgũgũtwara matũra matiganĩte tũkũmenyithie ũrĩa mũrĩmi arauga matũra-inĩ macio mangĩ marĩa tũtathiĩte. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku. O rĩngĩ tũgũcokerie ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno ya ũgwati wa bataraitha ya mathara ũrĩmi-inĩ. Tũtanathiĩ kũhũmũka nĩ tũkwambĩte gũthikĩrĩria mĩario ya minista wa ũrĩmi Mithika Linturi o hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũthũrimi wa indo KEBS nĩwe Esther Ngari, magĩtarĩria ũhoro wa mĩario ngũrani ĩrĩa ĩrĩ thirikari-inĩ ĩgiĩ bataraitha ĩno ya mathara. Tũrĩ na mũtaaramu wa ũrĩmi kuma etagwo Samuel Gacheru kuma kambuni ya ũtaaramu wa mbegũ Stakayas. Bwana Gacheru, nĩ tũkũmũrĩkaga ũhoro ũcio wĩgiĩ mĩario ngũrani ya thirikari. Hihi mĩario ĩno ĩratiga ũrĩmi wa bũrũri ha? Okay, nĩ wega Harun. Ũrĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ mũrĩmi akoragwo abangĩte ũthii wake wa na mbere, na rĩu haha kũringana na maũndũ macio mothe marathiĩ na mbere hatarĩ ona gũcũthanĩria kana gũikanĩria mahiga kana kuga nũ ũhĩtĩtie, kana gũtarĩ kuga atĩ kwagĩrĩire nĩ gwĩkwo ũũ, he maũndũ matatũ mareyumĩria. Mũrĩmi nĩ ate magetha, wa kerĩ mũrĩmi nĩ ate faida yake, nĩ athiĩ hathara, na nĩ ndakena tondũ mheshimiwa nĩ auga mararora ũhoro ũcio kuma harĩa kĩambĩrĩria. Mũrĩmi nĩ agũrire mbegũ, nĩ arĩmithirie, nĩ agũrire fertilizer ĩno, ũguo hena maũndũ maingĩ mũno marakua na hau. No kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩnene mũno nĩ atĩ mũrĩmi nĩ atete mahinda make, na gũte mahinda atĩ nĩ gũte kĩmera, tondũ harĩ indo iria ikũraga kahinda kanene ta mbembe, mũrĩmi ndangĩcoka mũgũnda ahande rĩngĩ. Rĩu mũrĩmi ũrĩa ũngĩhota gũcenjia kũrĩma no mũrĩmi ũrĩa ũngĩhota kũrĩma indo ici nini, okorwo nĩ ekũhota kũgĩra fertilizer ĩyo twauga ĩna goro ya Agrovet. Ũguo ũndũ ũrĩa gũgũthiĩ na mbere nĩ atĩ magetha mũico-inĩ nĩ mekũnyiha, na arĩmi arĩa mekũhota gũcoka ũrĩmi-inĩ ũyũ wa mboga, ũyũ twĩtaga wa mboga, ũyũ wa indo cia gũkũra na kahinda kanini iria ikuiganwo nĩ mbura ĩno, nĩ atĩ nĩ ũkũnyihanyiha. Ũguo tũkũnyihia size kana kiwango kĩa mĩgũnda ĩrĩa ĩkũrĩmwo, tondũ mũrĩmi egũthiĩ agũre kabataraitha kanini karĩa ekũhota kũrĩma o etereire ũrĩa egũcoka gũteithio hau hangĩ nĩ thirikari. Ũguo ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũratanya kana no tũtanye kũgũagũa kwa irio kuma mĩgũnda-inĩ, either nĩ mbembe, either nĩ ici ingĩ cia waru, either nĩ cia horticulture, nĩ gũkũgĩa na magetha manyihĩte, na no gũthiĩ ũndũ gũkore rĩngĩ bei ya irio ĩgĩcoka kũgĩa kwambatĩra nĩ ũndũ wa gathĩna kau karacokire kũingĩra. Ũguo nĩguo ingiuga mwena-inĩ ũcio. Thank you Bwana Gacheru. Njambi, mwena ũcio hihi seneta nĩwe maitho ma mũingĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, na tondũ nĩ seneta bunge-inĩ ya Senate na nĩ bunge ĩyaragĩria bũrũri mũgima, ũguo nĩwe maitho ma mũingĩ bũrũri mũgima. Hihi arauga atĩa ũhoro wĩgiĩ njatũkano ici tũrona thirikari-inĩ ciĩgemaine na bataraitha ĩno ya mathara? Thank you muno Haron, na itanamba guthie gwi seneta nyambe ndirikanie mwiroreri ati no ahote gutuma ciuria ciake gwi 22488 nigetha ngwirire muthenya wa umuthi no nginya ndeto ici cia fertilizer tutige twacithirania biũ biũ biũ. Koguo tuma ciuria ciaku ni ngukorwo ngicithoma, Haron onake ni okorwo agicithoma, na kwa ihinda rĩrĩ ngamenyithia mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Gĩthũi wa Wairimũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ eharĩrĩirie nĩgetha twaranĩrie nake atwĩrie hihi kaunti ya Laikipia ĩhutĩtio na njĩra ĩrĩkũ nĩ bataraitha ĩno ya mathara. Gĩthũi wa Wairimũ, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra wega, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtũtarĩria. Thengiũ mũno Njambi wa Njaũ mwĩna Harun Njoroge wa Maina, na o toguo mwagĩtarĩria nĩ atĩ ona gũkũ tũkĩrĩ ona gĩthĩna kĩu kĩa bataraitha ĩno ya mathara kũndũ gũtiganĩte kaunti-inĩ ya Laikipia. Gũkũ tũkorwo tũkĩrĩma mboga, na korwo nĩ ũrethua wakwa nĩ ũgũkorwo ũkĩona arĩmi magĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩma. Nĩ gũkoretwo tũkĩrĩma mboga, karati, itũngũrũ, indo nyingĩ, no maũndũ marĩa tũhĩgĩire mũno nĩ maũndũ megiĩ ũhandi wa mbembe na ngano, na ihinda-inĩ rĩrĩ ngũkorwo ngĩnyitanĩra na arĩmi gũkũ itũra-inĩ rĩa Ruai gũkũ Laikipia ya irathĩro, makorwo magĩtwĩra hihi makoretwo makĩona atĩa maũndũ-inĩ megiĩ bataraitha ĩno ya mathara. Karibu sana, ũtwĩre rĩtwa rĩaku na ũtwĩre hihi rĩ bataraitha ĩno mũkoretwo mũgĩtwarithania na njĩra ĩhana atĩa? Okay, marĩtwa makwa njĩtagwo John Njoroge, no rĩtwa rĩrĩa njũĩkaine mũndũ kũndũ gũkũ njũĩkaine ta Kamjoro Kamjoro Mũkũrinũ wa Nanyuki. Na niĩ ndĩkĩrĩ mũrĩmi gũkũ Laikipia, gĩkĩ nĩ gĩcigo mbunge kĩa Thingitho wadi. Na twambe tũcokerie Ngai ngatho tondũ mbura nĩ njuru na rĩu nĩ tũigĩrĩire kĩmera. Na rĩu nĩ tũrarĩmĩra, no tũkĩrĩ na challenge nene mũno ya fertilizer, tondũ ta niĩ nĩ ndĩyandĩkithĩtie nĩgetha ngĩheo fertilizer ya thirikari, tondũ rĩrĩa ndagĩthire nduka ngĩigua fertilizer ya kawaida nĩ ciringi 7,000 na 3,100, na ngĩcoka ngĩkĩigua ĩno ya thirikari ĩrauma 2,500. Nĩ ndaiguire mũno mũno ngĩenda kũhe fertilizer ĩyo, na ngĩthiĩ ngĩyandĩkithia rĩrĩa thirikari yandĩkanaga, na ngĩtũmĩrwo message ngĩrwo nĩ ngũheo mĩhuko ĩna ndĩbange nĩgetha ngĩre fertilizer ĩyo. No message ĩyo yokire njambire ngĩmaka tondũ yokire ĩna expiring date ngĩrwo, yani na thikũ 30 ndigatire ngĩgĩra fertilizer yakwa. Na ndakĩng'ang'anire mũno nĩgetha ngethe mbeca, no bahati njega, bahati njũru kana bahati njega ndionire. Gwa thaa ici ndaiga nĩ bahati njega tondũ arĩa monire ndaigua no gũkaya marakaya, ũkaigua mũndũ akiuga nĩ agĩire fertilizer yake, amĩkĩra mũgũnda ndĩrayeyuka. Me fertilizer ya kawaida twĩkagĩra ũgĩkinya rũciũ ndũkũmenya kana nĩkĩo fertilizer, no ĩno waigua mũndũ agĩra kũndũ kũrĩa atĩ amĩkĩra mũgũnda ndĩrayeyuka. Ona ũgakora nginya ithuĩ rĩu arĩa tũhandĩte ũguo, ta rĩu yakwa ndĩrahandire, ũngĩrora mũgũnda ũyũ wakwa nĩ ũkuona kwĩna spinach, kwĩna waru, no niĩ ndĩrahandire ũguo itarĩ na ndĩrarĩmĩra ũguo, ndĩrabocire gũthiĩ kũgũra boria ya kũhũra mathangũ, na nĩ thaka mũno nginya gũkĩra arĩa mekĩrĩte fertilizer ya thirikari. Koguo ndĩracokia ngatho tondũ niĩ ndiakorirwo ndagĩra, koguo nĩ ndĩrona nĩ ingĩateire mbeca ciakwa. Koguo no njĩre thirikari na mũno mũno rũhonge rwa KEBS nĩ makorwo na mena wĩigĩrĩrĩki, mamenye kĩndũ kĩrĩa mararehera mũingĩ nĩgetha ũhũthĩre, kana nĩ kĩndũ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩhũthĩka. O ta ũrĩa maroraga cukari, makoraga indo iria ingĩ rĩ, na ũrĩa maroraga na njohi rĩ, nĩ metĩkĩre kũrũa nginya ũrĩa na sector ĩno ya ũrĩmi, tondũ nĩ ma sector ĩno ya ũrĩmi nĩ ĩkuĩte andũ aingĩ mũno. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩu ũtanahanda na fertilizer rĩ, ũratanya magetha maku magũkorwo matariĩ atĩa kũringithania na hĩndĩ ĩrĩa wanahanda na fertilizer? Reke njuge niĩ wa mbere tũrĩmaga twĩna wĩtĩkio atĩ nĩ tũkuona. Na onokorwo ino fertilizer ya thirikari rĩ, niĩ ndakwĩrwo rĩngĩ niĩ ndĩrahũthĩra boria, na ta rĩu ndĩrahũthĩra boria rĩ, ĩno ya mathangũ ya kũhũra mathangũ, nĩ ndĩrahoya Ngai na ngahanda ndĩna wĩtĩkio na ngarĩma ndĩna wĩtĩkio atĩ nĩ ngagetha, tondũ Ngai agĩtũhe mbura na tũhũre boria ya mathangũ, ona andũ arĩa mekĩrĩte fertilizer ya thirikari ndakwĩra matingĩona maciaro marĩa tũkona. Koguo ndĩna wĩtĩkio atĩ niĩ nĩnguona maciaro mega, mbura yathiĩ na mbere na kura nĩ tũkuona maciaro mega. Thengiũ mũno, ũcio nĩ wĩtĩkio ũgĩkoretwo ũkĩmũnyitĩrĩra kana anyitĩrĩire wĩtĩkio na mwĩhoko atĩ nĩguo kwagĩra. Karibu sana thĩinĩ wa studio cia Inooro TV. No twĩre we experience yaku na fertilizer ĩno ĩkoretwo ĩhana atĩa? Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Abdi Abdullah, niĩ ndĩ mũkulima Ruai. No fertilizer ĩyo nĩ ndaheirwo, nĩ ndathire ngĩgũra, no season ĩyo rĩ ndionire kĩndũ, tondũ mbembe nyingĩ ciagarũrũkire igĩtuĩka yellow. Na handũ harĩa ndagethaga 22,000 rĩ, ndagethire 13,000. Rĩu nĩ ndateire, na rĩu ona rĩu tondũ message ĩyo nĩ ĩrokire na ĩrĩa expired rĩ, niĩ ndikũgĩra, nĩ ngũkorwo na hope ya Ngai tu peke yake. Asante, asante. Toguo Njambi na Harũni mũrakĩigua nĩ atĩ amwe a arĩmi thĩinĩ wa kaunti ĩno kana gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya irathĩro manyitĩrĩire o mwĩhoko na gwĩtĩkia atĩ ona mahande matarĩ na fertilizer nĩ makorwo makĩhũthĩra njĩra ingĩ itiganĩte ta kũhũthĩra folia kana kũhũthĩra njĩra ingĩ kana gũtiga ũguo nĩguo makorwo makĩona magetha. No mwĩhoko kũrĩ kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia ngĩatwo Gĩthũi wa Irimũ ngĩmũcokeria mwaro ũyũ tũthiĩ na mbere na ũtaũku. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Gĩthũi wa Irimũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Mheshimiwa, rĩu njũke mwena waku. Food security. Arĩmi aya nĩ twathikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Abdi kuma kaunti-inĩ ya Laikipia. Agakwĩra atĩrĩrĩ, handũ aragethaga magetha ma ciringi 22,000. Aragenire ngũnia 13,000. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rũciũ rũngĩ rĩ, bũrũri tũikarĩte twĩharĩirie nĩ gũkũgĩa ng'aragu. Thengiũ mũno Njambi, kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega na kĩũria kĩu nĩkĩo tũrora ithuothe. No nginya twĩke ũrĩa kũngĩhoteka ithuĩ ta atongoria twĩhũrithanie to make sure atĩ confidence ya mũrĩmi na fertilizer no subsidized nĩ yacoka. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, twa subsidize input nĩgetha tũhote ku increase food security, tũhote ku increase magetha. No waigua arĩmi acio erĩ nĩ mauga atĩ nĩ matete Mwĩhoko na bataraitha ĩno ya thirikari marauga ti njega. Ona waigua ũcio ũmwe akiuga atĩ we nĩ etĩirwo no rĩrĩa agire nĩ bahati arire, tondũ arĩa angĩ nĩ kũnegena manegenire. Nĩ twathire gĩcigo kĩa Laikipia na ti itherũ bataraitha nĩ yarĩ kuo, bataraitha fake. Njuge atĩ nĩ ũhoro wa gwĩkĩra kĩeha mũno atĩ mũndũ no akĩre kĩndũ ikũnia akĩmenyaga nĩ kĩũru na athiĩ aneane na auge nĩ akwendia, enderie department kana kĩrĩa store-inĩ cia thirikari, inengerwo mũrĩmi athiĩ ahande naguo. Koguo nĩ kuga korwo nĩ kũrĩ kahinda ngwenda kũhoya thirikari, niĩ ndĩ ũmwe thĩiniĩ, tũkinye makinya ma gũthomithia andũ aya ũrutani mũnene mũno, nĩgetha rĩngĩ rĩngĩ tũtikanakinya handũ haha. Tũririkane atĩ arĩmi aitũ rĩrĩa merutĩire magathiĩ mĩgũnda-inĩ makahanda, magacoka mena mwĩhoko nĩ makagetha. Mũndũ rĩu acoka uga ta mũtoguo Abdul auga atĩ agethaga ngunia 22, rĩu aragethire ngunia 13. No harĩ mũndũ ũrĩa wathondekire faida na kwendia bataraitha ĩyo njũru. Andũ aya no nginya moerwo makinya na makinya maritũ mũno, na nĩkĩo tũrauga riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩandĩka thĩinĩ wa Senate, tũgũ treat nyamũ ĩno ta economic sabotage. Economic sabotage nĩ ĩkoragwo ĩiganaine hamwe ona kwĩna treason, nĩ penalties ikoragwo irĩ nditũ mũno makĩria, no makĩria thutha wa ũguo, tondũ andũ acio othe nĩ moĩkaine arĩa mendirie bataraitha ĩyo na nĩ marĩhirwo nĩ makũrĩha arĩmi aya. Na tũroiga to ũcio ũrahota kuga arĩhaga ngiri 22, ngiri hathara yake nĩ kuga ena ngiri 13, arus ngiri icio ingĩ 9, arĩhwo hathara ya ngiri icio 9, tondũ nĩ arutĩte wĩra wake. Mũndũ mwendia wa bataraitha nĩwe ũtarũmĩrĩire. No ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, minista ũyũ wa ũrĩmi ũrauga atĩ arĩmi nĩ mekũrĩhwo rĩ, ndũkariganĩrwo nowe ũrauga gũtirĩ na bataraitha ya mathara. Reke njuge atĩrĩrĩ, arahũthĩra kiugo ti fake, nĩ substandard. Reke njuge atĩrĩrĩ, na noyo ũrenda andũ marĩhwo. Oka thĩinĩ wa Senate nĩ atũheire ngerekano akiuga mũgate wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ ngiramu 500. Koguo ũngĩkorwo ũrĩ ngiramu 450, mũthake mũgate ũcio ti fake, nĩ substandard. Twĩtĩkanĩre nake, no tũkĩmũria atĩrĩrĩ, mai ma ng'ombe na ma mbũri na ma bunda rĩ, no maiganane na bataraitha? Kĩũria kĩu nĩ arĩmirwo gũcokia, na nĩ twamonire thĩinĩ wa Senate. It is evident, ĩrĩ mbica-inĩ. Nĩ Senate, nĩ House of Records. Tũkĩmuonia mai ma ng'ombe mekĩrĩtwo mũhuko ta bataraitha, tũkĩmũria ĩno nĩ fake kana nĩ substandard. Tuge nĩ tũtigei kũgemereria ndeto ici. Kũrĩ na andũ maratekire advantage, marathi marongania Nyambe rũrua. Kũrenge oro hanini, mũheani wa mwerekera wakwa ũgwĩtwo Brendan ena mbica icio cia fertilizer ĩyo ya Senate. Korwo no ahote atwĩkĩrĩre mbica icio mwĩ Senate, mũkĩonia minister wa ũrĩmi mbica cia fertilizer ĩrĩa yaheanirwo, nĩgetha mwĩroreri onake mũciĩ rĩ akagĩa na kuona ũhoro ũcio ũrarĩrĩria. Mwauga nĩ mwamwĩtire Senate na mũkĩmũrehera na ngũnia fertilizer iria ciaheirwo arĩmi nake agaciona. Brendan, angĩkorwo no ũnjĩkĩrĩre mbica cia Senate, mbica cia Senate cia fertilizer ya mathara ĩkĩonanio kwĩ minister. Thank you mũno, rĩu no tũthiĩ na mbere. Fertilizer ĩno tũkĩmũria fertilizer ĩno, tondũ nĩ watwĩra ũngĩrora marĩa nĩ mahiga, nĩ kagoto, tũkĩmũria haha nĩ substandard kana nĩ kagoto, gĩtigithũkania kĩa fake, mai ma ng'ombe matingĩtwo fertilizer. Na tũkĩmwĩra waziri, reke tũtige kũgemereria, andũ nĩ moĩkaine, marĩtwa mao nĩ moĩkaine, twĩna records icio, nĩ twamũnengeria maratathi macio, mbica tũkĩmũnengera cia kũrĩa guothe twathire na fertilizer samples twarutire Embu, twarutire Laikipia, tũkĩmwĩra ĩno nĩyo tũroire kũrĩ arĩmi. Na koguo nĩ tũkwenda kuga atĩ ona tũkiugaga no nginya gĩthomo gĩkĩ atĩ nĩgetha mũkenya ũngĩ ũgeciria nweke kaũndũ ta gaka, aririkana ũrĩa arĩa angĩ monire, agetigĩra ndeto ĩyo. Koguo rĩ, tũthiĩ ningĩ he mũndũ ũgwĩtwo Esther Ngari. Esther Ngari nake nĩ CEO wa wa KEBS. KEBS, ĩĩ. Nake arĩ ona ndũmĩrĩri yake kana ndũmĩrĩri ĩrĩa mathomire kana findings, maumĩrĩra ma ũthuthuria wa KEBS. Nyambe njuge atĩrĩrĩ, KEBS nĩ ngwenda kwamba niĩ nĩ thondeka indo cia fabrication na nĩ ndĩ marũa ma KEBS. Warĩkia kũheo certification ya formula yaku, ũngĩkinya na hau nja wende gũthiĩ kũmĩgarũra ta ũrĩa wonaga athondeki a njohi magĩka, ũgathiĩ ũgekĩra stamp ĩyo, tondũ kĩrĩa andũ mekaga nĩ gũ-print. Watho ugugĩte atĩ ũngĩkorwo nĩ wa forge certification, na nĩ twĩ andũ aingĩ nĩ mabunjire certification, tukoiga atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkinyĩrwo makinya. Na nĩkĩo twaiguire rĩ, tondũ nĩ ndaiguire waziri akĩenda kuga ĩhĩ KEBS nĩyo ĩna mahĩtia, ngĩmwĩra bana, inyuĩ mũrathiĩ kũ receive fertilizer, mũtigatũre mũtirĩ na capacity ya kũmenya rũrua rwa ng'ombe kana mahiga. Rĩrĩa manyitire complaint ya mbere, nĩguo magĩrĩirwo nĩ kwandĩkĩra KEBS marũa mamũri fertilizer ĩno kana nĩyo. Tũgacoka tũkamenya atĩ rũhonge rwa KEBS unfortunately Chemist, government chemist ya kũrora maũndũ ĩkoragwo ĩrĩ o Nairobi. Bataraitha yanyitĩkĩra kũrĩa Laikipia no yambire gũcokio Nairobi, yambe rorwo kana nĩ njega kana nĩ njũru. Koguo ta thirikari, nĩ ũndũ wa andũ a mĩtugo ta ĩno, nĩ tũkwenda tũrore tuge atĩ reke rũciũ rũngĩ nĩgetha gũtikagĩe na maũndũ ta maya, KEBS twambe tũmĩkĩre hinya, tũmĩhe resources cia kũigana, ĩcoke ĩkorwo ĩrĩ na laboratory thĩinĩ wa counties. Gĩtũmi nĩ kĩ? Ona njohi ĩno tũrona tũrahũrana ĩno ya haramu ĩrakorwo ĩrĩ na hinya, tondũ wanyitwo na sample ya njohi no nginya mbere ho government chemist thĩinĩ wa Nairobi, ĩgĩgacoka gũcoka kũrĩa matũũra-inĩ andũ nĩ mamnyuire kana nĩ mekire ũrĩa. Koguo njuge atĩ KEBS nĩ yaheana certification, mĩtaratara ya kũrũmĩrĩra ũrĩa wathondeka factory-inĩ yaku na ũrĩa wacoka watwara kũrĩa, hatirĩ mĩtaratara ĩyo. Koguo nĩ tũkwenda tũge ona hau tũgĩthondekaga, ona tũkĩroraga, tũgĩkagĩra mawatho macio, no nginya tũ make sure atĩ loopholes cirĩ ho, leakages cirĩ ho, nĩ twacithondeka na njĩra ya gwĩkĩra regulations, nĩgetha waheo certification tũka make sure ndũngĩmĩ fake na ndũngĩnengera mũndũ ũngĩ amĩhũthĩra na njĩra ya mahĩtia. Na ndũngiuma mĩtaratara-inĩ ĩrĩa na ndũngiuma wĩrĩtwo. Mĩtaratara-inĩ. Amba ũrũgame oro ũguo, seneta, twambe tũthiĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa ndĩramenyithio mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Theuri wa Mbogo arĩ wabici-inĩ cia NCPB kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, na oho nĩ acaranĩtie na arĩmi matiganĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩgetha twaranĩrie hamwe nake. Na ũririkane, mwĩroreri, atĩ kũrĩa Nyĩrĩ nĩ gũkoragwo na arĩmi a indo itiganĩte. Kwĩna arĩmi a kahũa na nĩ tũrakoretwo tũkĩharĩrĩria riboti ĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Theuri, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra. Jambi wa Njaũ, na ũtoguo wakorwo kiuga, ndĩ thĩinĩ wa irio cia thito, kana thito, thito cia irio nyũmũ gũkũ NCB, NCPB Kĩganjo, na gũkũ no mĩhang'o ya ũgũri wa bataraitha. Arĩmi nĩ maragĩũka gũkorwo makĩgũra bataraitha thutha wa guoya ũrĩa ũrakĩrĩ hau kabere atĩ bataraitha ĩrĩa ĩrakĩendio kana bataraitha ya raithi ĩrendio ya thirikari no ĩkorwo ĩtakinyanĩirie ikĩro. No rĩu guoya ũcio nĩ ũthirĩte thutha wa gũkorwo atĩ arĩmi a gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ kana bataraitha ĩrĩa ĩrakĩendio thĩinĩ wa thito ici cia Kĩganjo nĩ njega. Na haha ũguo ndĩna arĩmi maigana ũna, na no nyende makĩnjĩre hihi mĩhang'o ĩno ĩragĩthiĩ na mbere atĩ na hihi guoya ũrĩa ũrakĩrĩ ho kana nĩ ũgĩthirĩte na o nĩ makoretwo magũrĩte bataraitha ĩno. Njuge he marĩtwa nĩ Peter Mũriũki wa Wambui, na nyambe njokerie thirikari ya Ruto ngatho nĩ gũtũhe bataraitha ĩno ya raithi, tondũ bataraitha ĩno ĩraumaga ciringi 7500 na thaa ici tũramĩgũra 2500. Njuge ndĩrarĩ na kaguoya kanini tondũ kũragĩtuĩkaga bataraitha nĩ fake, na gũitĩrĩra 2000 na ciringi na 500 hau no kaũndũ karitũ. No ndĩrakĩũririe arĩmi maigana ũna maragĩtuĩka nĩ magũrĩte bataraitha na arĩa matirĩ marona ũru wayo ĩrĩa yothe ĩgũrĩtwo, nĩkĩo ndagĩa na ũmĩrĩru wa kũgĩra bataraitha ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno. Na njĩra nguhĩ tu, mũrĩmi, nĩ ũgũkĩte gũkũ thito-inĩ ici gũkorwo ũkĩgũra bataraitha, hihi nĩkĩ gĩakorirwo gĩkĩgucĩrĩria gũkorwo ũkĩgũra bataraitha ĩno? Nĩ ngĩte na wendo wa kũgũra bataraitha ĩno nĩ ũndũ nĩ ĩgĩte raithi kuma twagĩa na thirikari ya President Ruto, na harĩa mbere nĩ ĩratũremaga nĩ ũrĩa ĩrarĩ na goro, tũkaremwo nginya nĩ gwĩkĩra mĩgũnda itũ. Na rĩu last year nĩ tũrĩmĩte nayo, tũkahanda irio, tũkagetha. Ona ihinda rĩrĩ nĩ guoya tũrekagĩrwo, guoya ũtarĩ kĩene. Njoke njuge ithuĩ ta area ĩno ndirĩ ndĩraigua mũndũ ũrĩ na complain. Isitoshe, rĩu ningĩ no hoe thirikari o ũguo matũreheire bataraitha ya raithi, area ya gwitũ ĩno ĩtagwo Kericho Kĩganjo, na nĩyo Kĩganjo Mathari ward, nĩ tũrĩ maĩ metagwo Wangi Kanu na water project, na mambĩrĩirie 2009 na matigarĩte ta 10%. Thirikari ĩtũteithie mathire rĩrĩa kwara tũkahota kuona irio cia kũrĩa. Thengiũ mũno. Ngorwo ngĩaranĩria na mũrĩmi wa mũico wa ũguo nĩgetha akĩnjĩre hihi kũrarĩ na guoya wa gũkorwo atĩ bataraitha ĩrĩa ĩrendio nĩ thirikari ndĩkinyanĩire ikĩro. Hihi wewe ta mũrĩmi ũrarĩ na guoya ũcio, na hihi guoya ũcio nĩ ũthirĩte? Ĩĩ, guoya ũcio nĩ ũthirĩte. Mbere nyambe njuge marĩtwa makwa nĩ Purity Wambui. Guoya ũcio nĩ ũthirĩte na ndirĩ ndĩraigua mũrĩmi ona ũmwe gũkũ akĩgĩa na complain. Ĩno ya Kĩganjo tũtirĩ twakorwo na complain ona nini, na niĩ ndĩ mũrĩmi na nĩ hũthĩrĩte na nĩ njega. Njĩre mũrĩmi ũrĩa wĩ hau mũciĩ ũraigua guoya agĩe na ũhoro wa gũka gũkũ, gũtirĩ na thĩna. Ĩĩ. O ta ũrĩa wakĩiguĩra kuma kũrĩ arĩmi gũkũ mwena wa kaunti ya Nyĩrĩ atĩ arĩmi no marathiĩ na mbere na kũgũra bataraitha ĩrĩa ĩrendio nĩ thirikari thĩinĩ wa thito cia irio nyũmũ gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ kana gũkũ mwena wa Kĩganjo. Na haha thito kana irio-inĩ ici cia Kĩganjo, kana thito-inĩ ici cia Kĩganjo, arĩmi no marathiĩ na mbere na kũgũra, nĩ amu kuma na arĩmi gĩkundi kĩnene na rĩu nĩ makorwo makĩingĩra gũkũ nĩgetha makorwo makĩgũra bataraitha ĩno ya raithi. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ, ngĩcokia moro kũrĩ we studio, niĩ ngetwo Theuri wa Mbogo. Thengiũ mũno, mũndũ ũgwĩtwo Theuri. Na he kaũndũ ndaigua ta ingĩenda kũmenya makĩria, tondũ kũringana na arĩmi arĩa Theuri aranĩria nao kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, gũtirĩ ona ũmwe ũcemanĩtie na bataraitha ya mathara. Ũguo nĩ kuga kũrĩ kaunti iria ciatwarirwo bataraitha ya Mathara na kwĩ iria itatwarirwo. Na mũno mũno ũmenye onawe wĩ seneta wa Nyĩrĩ rĩ, nĩ wĩiguĩte mũndũ wa gwaku Nyĩrĩ ona ũmwe, mũrĩmi ona ũmwe ũcemanĩtie nayo? Reke njuge harĩ ũthuthuria ũcio tũrakoretwo tũgĩka ta kamĩtĩ ya Senate ya Ngirigaca, Nyĩrĩ gwitũ ndiacemanirie na mũndũ ona ũmwe, na nĩkĩo twathire kaunti iria twaiguĩte kwĩna complaints nyingĩ. Nĩ tworirie macibũ, tũkĩandĩkĩra DCI kana kũrĩ andũ macomplainĩte Nyĩrĩ gũtiarĩ. Na njuge hihi tokorwo nĩ andũ makĩnjĩtigĩrire, hihi makĩona tondũ ndĩ kamĩtĩ-inĩ matigũtwara, no ngakĩũria kĩũria tondũ senator wa Embu Mũndĩgĩ nake akoragwo arĩ kamĩtĩ-inĩ, gwake nĩ gwathire. Koguo Ndiũĩ endia a gĩtũmi. bataraitha ya Mathara nĩ mararora kũrĩa amemba a kamĩtĩ maumĩte. Ngwĩciria hihi nĩ andũ marakĩmenya kũrĩa makaga andũ gũtwara bataraitha makaga kuo. Gũtwara kuo, tondũ nĩ kaũndũ ga kũmakania atĩ systematically andũ aya, na nĩ kaũndũ very well organized, tondũ ũngĩrora ta Nyĩrĩ nĩ magũtiathire, no kaunti ici ingĩ na ũrathiĩ ũgakora matwara kona ĩrĩa, magatwara kona ĩrĩa ĩngĩ, matwara kona ĩrĩa ĩngĩ. Koguo nĩ kaũndũ karĩ very very deliberate na concerted effort. Nĩ kuga atĩ harĩ mũndũ central handũ wagucagia waya, naguo waigua haha ta cia Nyĩrĩ nĩ mauga ithuĩ tionete thĩna, koguo kũu confidence ĩrĩ igũrũ. Wathiĩ kũrĩa Laikipia, confidence ĩrĩ thĩ. Wathiĩ kũrĩa Embu, ũgakora confidence ĩrĩ thĩ. Kaũndũ kau nĩkĩo gakwenda gatuĩrio na gatikanyio tũra njĩra hũthũ, na haha nĩ tũrenda tũ challenge harĩ report itũ, tũ challenge DCI nigetha tũrore ngari cia andũ arĩa ciatwarire, tondũ gũtirĩ bataraitha yatwarirwo ĩtarĩ na delivery, including rĩtwa rĩa ndereba, registration ya ngari na mwene ngari, nigetha kũrorwo nexus ĩrĩa ĩrĩho gatagatĩ ka bataraitha njũru, athondeki na ene ngari ĩno, na most importantly kambuni iria ciaheirwo, tondũ kũrĩ athondeki na kũrĩ distributors, ũrĩa acio distributors na athondeki a bataraitha, korwo nĩ ta kambuni ta Kel Chemical, metainwo atĩa na mũndũ ũyũ waheirwo gwĩtwo Collins Ngetish, mũndũ ũcio nao rĩ metainwo atĩa na andũ arĩa hihi marĩ thirikari-inĩ. Ciũria icio no nginya twambĩrie kũrania na nĩgetha tũkinye gĩtina-inĩ kĩa ndeto ĩno, nĩgetha kĩmera gĩkĩ kĩroka, tondũ kĩmera gĩkĩ twaria ũhoro wa ma harĩ andũ aingĩ nĩ kĩhĩtũku arĩa mehandire na bataraitha njũru, tondũ matingĩcokia time na mathaa na thutha. Mbembe nĩ ciahandirwo, mbembe nĩ ciakunũkire, mbembe nĩ ciambĩrĩirie kũrĩmĩrwo irĩ njũru icio, kĩmera nĩ kĩũru. No nĩ ũndũ wa rũciũ rĩ, tũgũthondeka ndeto ĩno atĩa? Ngenda niĩ kwĩrĩra arĩmi, twĩ kamĩtĩ ya Ngirigaca thĩinĩ wa Senate, nĩ tũkũ make sure atĩ ndeto ĩyo nĩ twamĩkinya mũico, nĩgetha gũtikanoneke ũndũ ũngĩ ta ũcio nĩ ũndũ wa rũciũ. Na o ta ũrĩa ngugĩte hau kabere, thengio mũno mũhecimiwa, nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri itiganĩte cia eroreri aitũ, na hena mũndũ ũranjĩra haha atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna ũnyihu wa mbembe mũthemba wa hybrid 613 na 615, na mũndũ ũyũ ndananjĩra rĩtwa rĩake, na nĩingĩa na akanjũria atĩrĩrĩ, ũria seneta atĩrĩrĩ, maikarĩte kamĩtĩ-inĩ ĩyo ya ũrĩmi rĩ, nĩ maramenya atĩ kwĩna ũnyihu wa mbegũ ici cia mbembe ici cia kũhanda? Kĩũria kĩu nĩ gũkorwo kĩnjokeria twacokereria. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba kũhũmũka oro hanini, tũkwamba kũhũmũka oro hanini, twambe tumenye marĩa tũharĩrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana nĩ tabarĩra ya uge waku, na mwena ũrĩa ũngĩ wa studio twĩna Harun Njoroge wa Maina na Samuel Gacerũ ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi. Mwena ũyũ wakwa wa studio twĩna seneta wa Nyĩrĩ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ciĩgiĩ bataraitha ya Mathara. Na o rĩngĩ nĩ twacokereria oro wega, tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku, na ũmũthĩ tũkwaragĩrĩria hathara ya bataraitha ya Mathara, na thĩinĩ wa studio twĩna ageni. Mwena ũyũ wakwa wa studio ndĩna seneta wa kaunti ya Nyĩrĩ, naguo mwena ũrĩa ũngĩ mũruna wakwa Harun Njoroge wa Maina ena mũtaaramu wa ũrĩmi ũgwĩtwo Samuel Gacerũ. No kwa ihinda rĩrĩ ngwenda mũhecimiwa wambe ũtũcokerie kĩũria kĩorio nĩ mwĩroreri mbere ya tũhũmũkĩte. Oririe atĩrĩrĩ, Njambi, ona tondũ mũraria cia bataraitha ya Mathara rĩ, hihi kamĩtĩ ĩno ya ũrĩmi nĩ ũĩ kwĩna ũnyihu wa mbembe? Na atũtarĩria, atwĩra kwĩna ũnyihu wa mbembe ya hybrid 613 na hybrid 615. Hihi nĩ mũĩ? Na angĩkorwo nĩ mũĩ rĩ, mũreka atĩa? Thengi mũno, kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega. Njuge wa mbere, nyambe njuge atĩ harĩ ihĩtia tũkorwo twĩkĩte mĩaka mĩingĩ, na njokerie thirikari ĩno itũ ngatho nĩ ĩtongoretio nĩ William Samoei Ruto, tondũ for the first time nĩ twekire registration ya arĩmi othe, nĩgetha tũmenye acreage ya mũrĩmi, mũrĩmi ahandaga kĩ, akũragia kĩ, arĩ na mahiũ mũthemba ũrĩkũ, nĩ ũndũ wa planning na policy formulation tũgakorwo tũkĩmenya. Mahĩtia marĩa makoretwo marĩ ho nĩ atĩ Nĩ gũkoretwo andũ makĩrĩma no gũtiramenyeka mwaka ũyũ gũkũhanda arĩmi igana mbembe, mbembe mũthemba ũrĩkũ. Koguo nĩgetha tũnine thĩna ũyũ, nĩ data ĩyo nĩ ĩronganirio na nĩ ĩrekĩrwo nĩgetha maũndũ mothe marekwo magekwo maplanĩtwo na data ĩrĩa ĩrĩho. Kĩũria harĩ kĩa mũthikĩrĩria nĩ atĩ tũreka atĩa tondũ wa shortage ĩno ya mbembe. Tũririkane matitherũ ona bataraitha ĩno ĩrokire ĩno njega na ona ĩrĩa njũru ciothe nĩ irokire icereirwo kidogo. Mbembe ici nacio cia kũhandwo, mbegũ cia kũhandwo, tũririkane tũrathimĩtwo na mbura, nĩ irokire icereirwo. Moving forward nĩ tũrenda to empower producers aitũ a mbegũ, na nĩndĩrakena tondũ mũtaaramu wa mbegũ arĩ harĩa andũ mendagia mbegũ, nĩgetha makoragwo makĩgũra magĩkũria mbegũ cia kũigana na magastock, na mũno mũno makĩria tũgakorwo tũkĩmenya nĩ arĩmi arĩkũ makũhanda mbegũ mũthemba ũrĩkũ nĩgetha tũhote gwĩkora, tondũ kahinda gaka ũrĩa kũrĩ kwĩna shortage ya mbembe, no tũtingĩhota kũ-import kahinda gaka, andũ arĩa nao makũragia mbegũ matiakũrĩtie ya kũigana. Koguo gathĩna kau kĩmera gĩkĩ nĩtũgũkorwo twĩnakĩo moving forward, nĩgetha tũkoragwo twĩna tũtarĩ na shortage ĩyo. Nĩ tũgũkorwo thirikari ĩkĩbanga ĩkĩra mĩtaratara nĩgetha icigo iria cia bũrũri ikũragia mbegũ fulani ikaheo kahinda karĩa kagĩrĩire, bataraitha makaheo kahinda karĩa kagĩrĩire mbura ĩtokĩte. Nyambe ngũtinie bwana seneta, nyambe njikirie mwaro mũruna wakwa ũgwĩtwo Haron Njoroge kuma mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, tondũ nake nĩ abatiĩ atũtware kaunti-inĩ ya Kiambu. Hihi Haron, ndiramenya kaunti-inĩ ya Kiambu mũtũharĩrĩirie marĩkũ? Thank you Njambi. Tũgĩthiĩ na mbere, ndũĩ ĩno ĩretwo tabarĩra ya uge waku. Rĩu tũrenda kũigua uge wa aikari a Thika ĩmwe kwa ĩmwe na mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio wa Thika Moses Ngigĩ. Hihi marauga atĩa? Nĩ ngatho studio, nĩ mandĩ makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Thika, na kuma haha ndĩ no ta mita 800 ũguo ũkinye kĩganda-inĩ gĩa Kel kĩrĩa gĩgĩthondekaga bataraitha kwa mĩaka mĩingĩ, no nĩ kĩrakorirwo gĩkĩrũgamio wĩra nĩ minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Mithika Linturi, na arakorwo akiuga atĩ nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthuthurio. No gũkũ ndoka tondũ kwĩna arĩmi makoretwo magĩteta, na ũyũ nĩ uge wao. Marĩtwa makwa njĩtagwo Alex Jarambo wa Chege kuma Murang'a County. Ithuĩ nĩ tũroria wananchi, nĩ tũroria thirikari ĩtũthikĩrĩrie nĩgetha nyamũ ĩno korwo no tũreherwo kũrĩa tũkuhĩrĩirio, kũrĩa tũikaraga, nĩguo gũkorwo arĩ wega mũno. Either society-inĩ cia kahũa kũrĩa tũkorwo tũrĩ, kũrĩa tũtungataga, no tũreherwo na makanitha-inĩ kana ona gwa chief, gwa sub chief, tondũ gũkũ kwĩna ndiri nene na nĩ ũhũthĩrire tigiti umire kũndũ kũnene wate mũthenya na ũrĩcoka kũinũka rĩngĩ ũtarĩ, gwatuĩka rĩngĩ ona rũciũ ningĩ gwatuĩka ningĩ gũkorwo ũguo. Rĩu nĩ tũrona thirikari hau no twĩcirie nĩgetha mũbango ũcio nĩguo ũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa njega. He marĩtwa makwa njĩtagwo Wilson Maingĩ, nyumĩte Murang'a, na nĩ njũkire haha kahinda kanene mũno tondũ njũkire haha thaa 3, na rĩu nginya ndagĩka ĩno ndĩrona nĩ thaa 5 ĩrathiĩ. Nĩ ũgwati mũnene mũno atĩ ũroka ũgaikara haha atĩ wetereire bataraitha nĩgetha ũmĩone, ũgĩcoka gũthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ ndũngĩhota kũruta wĩra waku nĩ ũrĩa ũigirwo kũndũ gũkũ. Ũbatiĩ bataraitha ĩno korwo thirikari no ĩkorwo na mũbango mwega, ĩtware bataraitha ĩno kũrĩa macinani, ona ongorwo nĩ gwa cibũ. Ũguo mũthuri ũyũ aiga, nĩ ndaigua aiga wega mũno, nĩgetha bataraitha ĩtuĩke ya gũteithia kila mũkulima. Ũndũ ũrĩa ingĩenda ningĩ thirikari ĩkinyĩrĩrie mũno nĩ ũndũ wĩgiĩ bataraitha ĩno, tũtikareherwo mai mau ma bunda na tũmahiga. Nĩgerie mũno bataraitha tũkareherwo ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ nĩ ũgwati mũnene mũno ũkuĩte bataraitha kuma haha ũgatwara macinani, ũgĩcoka gũkora atĩ nĩ mai ma bunda na tũmahiga. Ona nĩ kaba ũngĩkĩcaririe mai ma bunda na nakũu, kana ũgĩetha tũmahiga ũgĩkĩre mũthanga-inĩ, tondũ gũkũ nĩ waikara mahinda manene mũno. Ũtinde gũkũ ũcoke ũthiĩ ũkore atĩ nĩ mai ma bunda, ti wega. Koguo thirikari hau ĩtũrore mũno na ĩgerie gũcobu maũndũ macio mũno. Rĩu warora wĩra ũrĩa ũrarutwo ũkarugwo nĩkĩ, mũkerwo mweterera nĩ kũrutwo ĩrarutwo, mũkerwo mwetere nĩkĩ ĩrekwo, mũkaigwo haha mũthenya ũcio noguo thĩna ũrĩa wĩ haha mũnene. Koguo nĩ tũngĩhoya thirikari ĩtũrehere bataraitha ĩyo macinani, wĩ hacibũ woe bataraitha na ihenya na ũthiĩ wĩra ũngĩ, no ti gũteaga mathaa maingĩ ũgatinda haha. Ona andũ amwe nĩ maraga bata wayo. Arĩmi aya maugĩte korwo makaya mao mathikĩrĩrio no mahote gũthara mahinda na macoke mĩgũnda-inĩ yao na kũruta wĩra mũingĩ ona makĩria, handũ ha kwananga mahinda mao haha marithĩtio raini. Ũyũ nĩ uge waku ceceni-inĩ ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Thank you mũno Moses Ngigĩ. Na no aigua mũrĩmi ũcio na auga matigatwarĩrwo kĩrĩa auga. Matigatwarĩrwo kĩrĩa auga kana kũnengerwo kuma kũrĩa makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ, nĩkĩo ĩretwo tabarĩra ya uge waku. Rĩu twambe tũthikĩrĩrie mĩario ya Minister Linturi, Minister Mithika Linturi wa ũrĩmi, agĩtarĩria ũrĩa makũmbĩ ma irio nyũmũ marutaga wĩra. NCPB is not funded by from the exchequer. They do business and they earn money to run or make money to run the affair. So anybody, I would want it to come out clearly that we do not, or we have not, and we have no intention of getting the soil conditioner from SBL Innovate as part of our subsidies that we are giving. Ũcio nĩ minista wa ũrĩmi Mithika Linturi agĩtarĩria ũrĩa rũhonge ona mũndũ nĩ egũgĩthiĩ kuo thikũ ĩmwe igĩrĩ ithatũ agĩkaheo, na rĩngĩ mũndũ aumire kũraya no igũ ũcio arauga aumĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a agoka Thĩka kuoya bataraitha. Hihi mahinda-inĩ maya nĩ tũĩ kũndũ kũingĩ ona andũ aingĩ nĩ marĩkĩtie kũhanda, rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi ekũheo bataraitha ta ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, egũkorwo agĩka atĩa nayo na ĩkũhutia ũrĩmi witũ na njĩra ĩhana atĩa? Okay, nĩ wega Harun, reke nyambe njuge gwĩ kwambĩrĩria kura mũrĩmi wothe akoragwo e ihenya-inĩ, na nĩkĩo waigua arĩmi acio magĩteta nĩ ũndũ wa gũte kĩndũ gĩtagwo mahinda. Na nĩ ngũgwetete harĩa mbere atĩ kĩndũ kĩmwe mũrĩmi ũrĩa ũrarĩma ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ arathiĩ hathara nakĩo nĩ mathaa, na arate mathaa make marĩa angĩrutĩte wĩra mũgũnda na agate kĩmera. Rĩu rĩ, ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, mũrĩmi ũyũ acoka aneo fertilizer ĩno rĩ, he maũndũ merĩ angĩka nayo. Amĩige akarĩma kĩmera kĩu kĩngĩ, kana arĩme indo ici cia gũkũra na ihenya, tondũ ndangĩthiĩ kũrĩma mbembe tondũ kĩmera kĩa mbembe nĩ kĩrĩkĩtie kũhĩtũka. Ũguo tũkauga kwĩ mũrĩmi ũkũhota kwĩbanga arĩme indo ingĩ ta icio ngũgwetete, indo ta mboga, indo ta courgette, indo icio cikuaga kahinda gakuhĩ na iria igũteithio nĩ mbura ĩno ĩtigarĩte. No ũrĩa tũngĩrora no tugire atĩrĩrĩ, mũrĩmi gũcerithĩrio kana kwaga kũgĩa na fertilizer kahinda karĩa kagĩrĩire, tondũ harĩa mbere tũkugĩte tũkauga he fertilizer ĩrabatarania kahinda, fertilizer ĩrĩa yo kahinda karĩa kagĩrĩire. Ũguo tũngĩta maũndũ macio merĩ nĩ tũgũkorwo mũrĩmi ũyũ nĩ twamũhĩngĩcania harĩ kĩmera gĩake, na tũririkane atĩ mĩgũnda ĩmwe arĩmi aya marĩmaga nĩ ya gũkombora. Ũguo mũrĩmi ũcio angĩkorwo nĩ gũkombora egũkomborete mũgũnda ũcio, ate kĩmera kĩu nĩ mbeca ingĩ ate extra. Ũguo nĩguo ingiuga. Nĩ tũiguĩte President mweri ũcio ũrathirire, mũthia-inĩ wa mweri ũcio ũrathirire kũrĩa kĩgomano-inĩ kĩa aigithia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kakamega, auga bataraitha nĩ ĩgũcererwo mwaka ũyũ ĩgũkinya gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ, na ngwĩciria nĩkĩo hihi arĩmi maramũkĩra bataraitha kwa ihinda rĩrĩ. No rĩu kwĩna ũhoro wĩgiĩ guaya, no waigua mũrĩmi ũcio akiuga tũtikareherwo bataraitha ĩtarĩ nginyanĩru ikĩro, naguo guaya ũcio mũrĩmi ũkũmuma atĩa na njĩra nguhĩ? Nĩ tuge tũngĩrora kũringana na kaunti tofauti iria arĩmi mararia, nĩ kũrĩ na ũndũ ũreyumĩria atĩ ti kũndũ guothe gũkĩrĩ na thĩna ũcio wa fertilizer ĩyo. Na rĩu ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa kĩrabatarania nĩ arĩmi gũthiĩ na mbere kũheo ũmĩrĩru na kũhota kũheana riboti. Mũndũ angĩthiĩ agĩkore kana mũrĩmi angĩthiĩ akore fertilizer ĩrĩa agĩkua ĩna gathĩna, hakorwo hena njĩra ya gũkinyia riboti ĩyo na ihenya mũno. Na nĩ njiguire mũheshimiwa auga nĩ maheanĩte ũhoro ũcio kinya kũrĩ DCI nĩgetha mũndũ wothe agakinyia riboti ĩyo, tondũ ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ riboti ĩkinye nĩgetha mũrĩmi ũcio ndagakorwo akinyĩte wa kũhanda na fertilizer ĩtakinyanĩtie ikĩro. Ũguo tuge he kĩndũ gĩtagwo gũkinyanĩria kwa ũhoro ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno. Thank you mũno Bwana Gacerũ. Njambi wa Njaũ, hihi mwena ũcio wĩna marĩkũ mangĩ? Hihi ndĩraigua ta ũrenda gũtũtwara Kĩrĩnyaga, kũhana atĩa? Nĩguo mũndũ gwĩtwo Harũni mwena ũyũ rĩ, ndĩramenyithio atĩ mũndũ gwĩtwo Boni wa Thuku kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa nakuo bataraitha ya Mathara yathiũrũrũkire na njĩra nene, aranjĩra nĩ eharĩrĩirie, koguo tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na Boni wa Thuku. Ngatho otoguo arĩkia gũtarĩria nĩ ma atĩ arĩmi nĩ makoretwo makĩgerera ruo makĩria rĩrĩa marathiĩ na mbere na kũgũra bataraitha. Amwe makoretwo magĩkora maingĩrĩte gĩterenge-inĩ kĩrĩa makorire magũrĩte bataraitha ĩtaramenyeka gĩkĩro kĩayo, Kuona atĩ ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũkuona bataraitha nĩ ĩrĩa ĩkuo nĩ ya mũthemba ũngĩ ĩtaramenyeka. Kuona atĩ ona arĩmi makoretwo makiuga atĩ nĩ bataraitha mageria gũcaria kĩhumo kĩayo kana mageria kũrora kĩrĩa gĩ thĩinĩ kĩayo, magakora nĩ bataraitha ĩihũrĩte mahiga. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũmwe wa mũrĩmi arĩa makoretwo magũrĩte bataraitha ĩno na gũkũ twĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩania, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, atũtarĩrie, atwĩre gwathire atĩa na agũrire atĩa, na rĩngĩ kĩrĩa gĩatũmire akorwo agĩciria kana agĩciria bataraitha ĩno ndĩrarĩ na wĩigĩrĩrĩku. Bishop, tũkwanjĩrĩrio na marĩtwa, arabu ũtũtarĩrie gwathire atĩa mũthenya ũcio wathire kũgĩra bataraitha. Niĩ njĩtagwo Bishop Joshua Kiongo na hunjagia na kanitha wa Full Gospel Churches of Kenya. Ndĩ mũkũrima wa kahũa na indo ingĩ. Nĩ ndeteirwo fertilizer kũrĩa kwa National Board, National Cereals and Board Produce depot ya Sagana, na ndatũmĩirwo message na thimũ ĩno ya subsidy, na ndathire ngĩgĩra mĩhuko 9 nĩ ũndũ wa top up ya kahũa. Rĩu rĩrĩa ndagĩthire, nĩ ndakĩheirwo na ngĩcoka ngĩruta mbeca iria twakĩgũraga nacio, ngĩhũthĩra 22,500 na ngĩkĩrĩrwo fertilizer kuma thitoo kũu kwa mbũndi, na ngĩkĩrĩrwo ngari-inĩ yakwa, personal car, ngĩkua mĩhuko 9, ngĩgĩũka ngĩeterera mbura yure nĩguo rĩu ngagĩ top up kahũa. Rĩu rĩrĩa mbura yurire, ngĩhingũra mũhuko wa mbere, ngĩkora ũhana ta wĩna mahiga kana ndoro ona wĩ haha. Ngĩcoka ngĩtumũra ũngĩ, ngĩkora naguo ona nĩ ngũrani na ũcio ndatumũrire. Rĩu ngĩtumũra wa gatatũ, naguo ngĩkora onaguo nĩ ngũrani na ĩyo ĩngĩ ĩrĩ. Rĩu ngĩrigwo kaĩ nĩ fertilizer ĩno ĩtakĩhanaine na ngonia ciandĩkĩtwo rĩtwa. Na ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Boni wa Thuku kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, akĩgeria kwaranĩria na mũrĩmi nĩgetha mũrĩmi atũtarĩrie hihi ũrĩa akinyire nĩ handũ agĩtaũkwo atĩ endeirio bataraitha ya mathara. No kwa ihinda rĩrĩ, nyambe njoke kũrĩ senator wa Matinga, twĩre atĩrĩrĩ, thirikari ĩngĩra mũrĩmi atĩa? Mũrĩmi rĩ, hihi ũrĩmi wake nĩ gũthiĩ ũgũthiĩ ũharaganĩte, kana thirikari harĩ ũndũ ĩreka ya gũtũma mũrĩmi agĩe na assurance atĩ no ahote gũthiĩ kwa NCPB agũre fertilizer na athiĩ na mbere na ũrĩmi wake? Thengi mũno, Njambi. Nĩ ngwenda kwĩra mũrĩmi ndĩmũrorete ũguo atĩ thirikari ĩno itũ ya Kenya Kwanza, ĩtongoretio nĩ Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto, na ithuĩ tũmũnyitĩte mbaru, nĩ tũgũkorwo tũkĩhũrana na ndeto ĩno, na nĩ ngwenda kũmwĩrĩra atĩ ndeto cia fertilizer ĩno ya fake ndĩrĩ hĩndĩ mũgacigua rĩngĩ. Ndĩmwĩre ithuĩ twĩ kamĩtĩ, na nĩ mwĩ tumĩte gĩcigo gĩa gatagatĩ kũrĩa tũtũragio nĩ ũrĩmi, ndĩmwĩrĩre atĩ nĩ tũgũkorwo twĩ na inyuĩ, tũgĩtwarana na inyuĩ, ona nĩ tũgũkorwo tũkĩ make sure atĩ andũ arĩa othe makoretwo makĩruta wĩra ũcio matikaũruta rĩngĩ. Koguo ndĩmwĩre tũthiĩ na mbere, mũtigetĩkĩre andũ mathũkie ciĩranĩro iria tweranĩire andũ. Nĩ kũrĩ andũ maronire nĩ tũkinyĩte makinya marĩa ma kwambĩrĩria kũgĩa na irio cia kũigana. Kũrĩ andũ mangĩenda gũtũthũkĩria ta thirikari, no nĩ tũkwenda kũmũhoya tũnyitei mbaru. Nĩ tũkũhũrana na imaramari ici o ta ũrĩa tũhũranĩte na mbara ya njohi, na mbara ĩno nĩ tũgũtoria nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ. Thengiũ mũno, mũndũ ũgwĩtwo Seneta. Nyambe njikie mwaro kwĩ Haron Njoroge mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, nake atirihe na Samuel Gacero. Thengio, Njambi. Nĩ twakorwo tũgĩtereta ndereti yothe ĩgiĩ maũndũ megiĩ bataraitha ya mathara na ũgwati wayo ũrĩmi-inĩ. Hihi kiugo gĩaku kĩa mũthia, bwana Gacerũ, tũgĩtiriha, nĩ mwĩhoko ũrĩkũ ũngĩhe mũrĩmi mahinda-inĩ maya kũhana ũguo kũhana? Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ o toguo waigua arĩmi amwe makiuga harĩa, arĩmi nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio mũnene mũno, na no makoragwo na ũgĩ wao. Nĩkĩo waigua nĩ mauga nĩ megwĩteithia na kũhũthĩra indo ici ciĩtagwo foliar feed kana fertilizer cia mathangũ. Na harĩ ũndũ ũngĩ wa kuga atĩ mũrĩmi no agerie gũthara kĩmera gĩkĩ na kũhanda indo cia gũkũra na ihenya, nĩgetha ndagagĩte kĩmera gĩothe okorwo mbembe nĩ irarĩkĩtie kũra. Na nĩ twendaga arĩmi mangĩenda ũteithio, toguo ngugĩte hau kabere, njĩtagwo Gacerũ, ndutaga na kambuni ĩtagwo Stakayas. Ĩno nĩ kambuni ya mbegũ cia ũrĩmi, na nĩ tũteithagĩrĩria arĩmi nĩgetha mahote kũrĩma wega ona mĩhũthĩrĩre ya fertilizer icio. Na mũrĩmi ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ no atwarĩrie kũhĩtũkĩra thimũ 0721 425 602. Hihi no ũcokere namba ĩyo tũgĩtiriha? 0721 425 602 na tũkũmũteithia. Ngatho cia mwanya, tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ mohoro-inĩ kana tabarĩra-inĩ itũ ya Uge Waku. Nĩ harĩa tũgũthikagĩrĩria, gũtirĩ handũ hangĩ ũngĩkorwo ũgĩthikĩrĩrio tiga gũkũ kwa Inooro TV, tũgĩkũmenyithia na gũgũthikĩrĩria na gũgũtara o hamwe na gũkũrehera mũrũgamo wa thirikari wĩgiĩ maũndũ marĩa marakũhutia we matũũra-inĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na tũgakũria na gĩtĩo atĩ oro mũthenya wona ciahanda thaa 5 nginyagia thaa 7 cia mũthenya, ũkeroragĩra tabarĩra ya Uge Waku, ũgatũma ndũmĩrĩri yaku nĩgetha maũndũ marĩa marakũhutia we tũgoka tũkamarĩra gũkũ na tũkamarĩrĩria nĩgetha twethe kĩhonia kĩa maũndũ marĩa marakũhutia. Ririkana atĩ we mwĩroreri wĩ mũndũ wa bata mũno harĩ ithuĩ. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũgũtiga moko-inĩ ma metha ya mohoro ma Inooro mĩaraho, marĩa mũgũkorwo mũgĩthomerwo nĩ mũtangathi witũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Nyambura. Kwa ihinda rĩrĩ hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ, tũmũtigĩre na moko-inĩ ma Wawerũ. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Na kĩrĩa ndauma nakĩo nĩ atĩrĩrĩ, atĩ all is not lost. No ũhũthĩre bataraitha ĩyo ũraheo kwa ihinda rĩrĩ, ũrĩme irio cia naihenya handũ ha gweterera kana kũmĩhũthĩra irio-inĩ iria ihetũkĩtwo nĩ kĩmera. Ngatho cia mwanya, ũgĩe na mĩaraho mĩega na mahinda mega. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.